Mũthenya nĩ wa kerĩ wa mweri wa kanana, tũgagũcokeria ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitana ithuĩ ceceni-inĩ ya Inooro TV. Ĩno nĩ ceceni ya mwanya ya kĩrĩrĩmbĩ ĩrĩa ĩgũkinyagĩra o mũthenya wa kiumia thutha wa mohoro ma Inooro hwaĩ-inĩ. Na ũmũthĩ ndereti ĩrĩa twĩ nayo ĩgiĩ ũteti na mũno makĩria ũteti wa kĩrĩma, no ti ũteti oro wothe wa kĩrĩma, ona gũtuĩka ona ũcio ũngĩ nĩ tũkwarĩrĩria, nĩ ũhoro wĩgiĩ ũgayania wa kĩrĩma gĩkĩ. Nĩ ciugo ikoretwo igĩikio haha na harĩa nĩ maabithaa matiganĩte thirikari-inĩ, arĩa angĩ marĩ a mũng'ethanĩro, gũgĩtuĩka ihinda nĩ ikinyu kĩrĩma gĩkĩ gĩkorwo gĩgĩatũrwo. Gwatũrwo gwakĩo gũkwanjĩrĩrio nũ? Nĩ kũranyitwo mbaru nĩ mũingĩ kana no ateti tu maratindĩkĩrĩria ndeto ĩno gatagatĩ ka ũrũmwe wa kĩrĩma gĩkĩ na ũteti wa gĩthurano twerekeire kĩa mwaka wa 2027? Njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Ngatho cia mwanya nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ. Ageni arĩa twĩ nao mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũmbunge wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mũkũrũ-inĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, Mheshimiwa John Kagucia. Karibu sana, Mheshimiwa. Asante sana. Na Mheshimiwa GG Kagombe wa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya Mũhuro kũrĩa thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu. Karibu sana, Mhesh. Nĩ ngatho mũno, Mũcoki. Ehe. Nĩ mwandeire. Aca. Wambire kũndanuka kidogo. No rĩu rĩ, Karibu sana. Nderirwo atĩrĩrĩ, atĩ mũthuri ahana thitima, angĩũra thikũ 2 acoke acoke rĩ, ũtire ũkĩmũria kũrĩa uma. Uga o ta ũrĩa thitima ugaga ciacoka rĩ, no gũkena ũkenaga. Rĩu ndakena mũno gũkorwo ndĩ haha Nĩ rĩngĩ. Twakena nĩ gũkwamũkĩra. Asante sana. Thank you mũno. Nĩ ngatho mũno. Na tũkwanjĩrĩria mwena ũcio, Mheshimiwa, tũkĩanjĩrĩria tũmenyithie watinda kũ ũmũthĩ, tondũ ũteti nĩ ũkĩanjĩtie kũhana ta ũrĩa yarĩ. Ũteti nĩ ũhanĩte ũguo ta ũrĩa yarĩra, na ũmũthĩ nĩ nyuma na kũnyitanĩra na andũ kũrĩa mũciĩ gwitũ. He handũ nyuma igongona rĩa andũ anini ũguo kĩbamĩrĩ tũ, tondũ ona maũndũ ma ũteti no magĩthiaga magĩtukanio tũmaũndũ tũngĩ. Na rĩu ũndũ ũmwe rĩmwe mũndũ nĩ akĩendaga ndũĩ wega umaga na mũciĩ. Rĩu ũmũthĩ nĩ ngiuma na iruga rĩa andũ a mũciĩ, twambe tũrĩkanĩre, makĩnjĩre marona gũgĩthiĩ atĩa, mathikĩrĩria maraigua atĩa, maraigua rũhuho rũrorete nakũ, maraigua thirikari ĩkĩmatwara atĩa, maraigua tũrorete nakũ na gũkũ gĩthurano gĩtũroka. Twagĩthikagĩria, twakĩarangia nao nĩgetha tũgĩgĩthiĩ na gũkũ mbere tũkorwo twĩbangĩte na tũgaikara ũrĩa kwagĩrĩire. Very good. Koguo niĩ ndatinda kũrĩa mũtũngũrũ mũthenya ũmũthĩ. Thank you mũno. Mheshimiwa Kagucia, watinda kũ? Wa mbere ndĩraigua ũguo bwana Kagombe araria, ndĩraigua akiuga maũndũ ta arenda kuga atĩ atinda agĩthikĩrĩria ground. Ndĩrenda kwĩhoka agĩthikĩrĩria, tondũ nĩ njũĩ ground itũ ĩraria ũndũ ũmwe. Ngwĩhoka andũ acio matiramũhenia, andũ a Gatũndũ arĩa mwatinda na Kagombe, ndĩrehoka mũtinamũhenia na mũtiramwĩra atĩ ground nĩ DCP na ground nĩ ya kũingata Ruto, nĩ ya one term. Koguo reke ndige cia Kagombe, reke njoke ciakwa. Kagombe haha nĩ ekweyaria. Na Kagombe ũngĩmenya ũngĩtuĩria ũhoro wake nĩ ahotaga kwĩyaria, nĩ augaga ũrĩa arenda. Reke nyambe ngeithie mwĩroreri na mũthikĩrĩria witũ o harĩa arĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, na njoke njokie ngatho nĩ show yakwa ya mbere nawe thĩinĩ wa Kĩrĩrĩmbĩ, na karibu sana thĩinĩ wa Thank you. Kĩrĩrĩmbĩ. Thank you. Tũtiragĩtũrĩte gũkũ na Wawerũ wa Nyambura, rĩu nĩ tũragĩkena tondũ rĩu tũkĩrĩ nawe haha. Na njuge wiki ĩyo yakwa ĩrarĩ very busy. Ndĩrarĩ Mũkũrwe-inĩ tondũ ndĩna program tũrambĩrĩria kũrĩa Mũkũrwe-inĩ ya feeding program ya primary schools na JSS na ECD. Rĩu tũkoretwo tũkĩregister andũ kiumia gĩkĩ gĩothe na kiumia kĩrĩa kĩngĩ, na no tũgũthiĩ na mbere na kũregister andũ nginyagia kiumia gĩkĩ. Tũkoretwo tũgĩcemania na aciari aingĩ mũno o mũthenya, tũgakorwo twĩna aciari ta 2000, na tũgakorwo tũkĩaranĩria hamwe nao na tũkamateithĩrĩria nĩgetha mone irio quality, nutritious, na irio igũteithia ciana citũ, na irio matekũrĩha mbeca nyingĩ tondũ nĩ gũkĩmagucĩria. Mũthenya wa rũciũ nĩ tũgakorwo harĩa Gĩkondi, Gĩkondi Primary, ngakorwo ndĩna andũ a Gĩkondi location na andũ a Gathoitũ location. Na mũthenya wa Tuesday ngakorwo harĩa Gakĩndũ, ngakorwo na andũ a Gakĩndũ location na Gakĩndũ-inĩ location. Na rĩo mũthenya wa Wednesday nĩo tũgatiriha mũtaratara ũyũ na mũbango ũyũ, na ngakorwo ngĩtiriha na andũ a kũrĩa Rũgĩ, tũramĩta Rũgĩ tu, andũ a mũraini ũcio wothe tũrakire barabara ĩrĩa ya kuma harĩa Mĩhũte Harawanji gũikũrũka ũguo Karundu, Kangũrwe, Gumba, Kariara ũguo. Aya. Andũ acio itũra rĩu tũgakorwo hau Kangũrwe. Thank you. Nĩ wega kũmahe message ĩyo nĩgetha mũndũ ndagakĩriganĩrwo nĩ kumĩra kũregister mwana wake, nĩgetha tũkĩingĩra thĩinĩ wa that term makorwo makĩona irio cia raithi iria tũmagucĩirie na irio njega thĩinĩ wa macukuru maitũ ma primary, ECD na JSS. Ah, thank you mũno, Mhesh. Ndĩra twanjĩrĩrie na ũhoro wĩgiĩ ũgayania wa kĩrĩma, na ndereti ĩyo nĩ ĩkoretwo ĩgĩtindĩkĩrĩrio mũno kuma honge itiganĩte. Mheshimiwa GG, mũndũ ũrĩa tũngiuga wa mũmwe ũroneka arĩ ũthiũ wa nderetio nĩ Mheshimiwa Minister Ruku. Mawoni maku nĩ marĩkũ igũrũ rĩgiĩ ndereti ĩrĩa ĩkoretwo agĩtindĩkĩrĩria ya ũgania wa kĩrĩma? Wa mbere, mũcoki, nyambe ngwĩre atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ Mũgĩkũyũ na he maũndũ merĩ njũĩkaine ndanaria ona ngũrora thimũ rĩrĩa twĩrĩga kwaria na Kagucia haha, ndona andũmĩire ga clip ndaugĩte ũhoro wa andũ acio mararuma Gĩkũyũ na kwenda kũhana ta marenda gũtũ balkanize. He maũndũ merĩ to me makoragwo me irreducible tũtangĩarĩrĩria nawe kana wĩũ kana wĩũ. Mũndũ ũrathaka na Mũgĩkũyũ na kwenda kwaria ũhoro wa Mũgĩkũyũ atĩ ũcio na kuorota Gĩkũyũ na kũmona ũguo, tondũ ndũrĩ waigua andũ marotaga kabira ĩngĩ tiga kabira ya Gĩkũyũ, orotagwo nĩ andũ aya angĩ. Na nĩ wĩiguĩte mĩario gũkũ nĩ andũ me thirikari-inĩ na andũ me kũndũ kũngĩ, mũndũ ũgwĩtwo Omar, na wanaigua mĩario yarĩtio nĩ mũndũ ũgwĩtwo, ngwĩciria, Waluke, ũkaigua mĩario yarĩtio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Wanyama, ũkaigua mĩario yarĩtio nĩ aiguire mĩario ĩngĩ ĩrarĩrio nĩ Duale. He ũndũ ona tũngĩthiũrũrũka maũndũ maya mangĩ ona angĩkorwo wĩ mũtumia wakwa na ngũhikĩtie andũ wa rũrĩrĩ, ũcoke wanjie kwaria ũhoro wa rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ, niĩ hau tũtingĩiguithania. He maũndũ merĩ makoragwo me irreducible to me: ũhoro wa rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ na ũhoro wa mũrĩmi. Macio maũndũ merĩ tũtingĩarĩrĩria. Na mũndũ wothe ũraka gatagatĩ ka andũ acio no ũrenda kũmonereria kana kũmahinyĩrĩria, tũtingĩarĩrĩria. Njokerere haha, bũrũri ũyũ tũkĩrũĩrĩra rĩ, na gũtuĩkaga ndore ĩmbagio nĩ gĩtĩ, na twahotire kũhũta mũkoroni nĩ ũndũ wa maũndũ merĩ: gũkorwo twĩna irio cia kũrĩa na gũkorwo tũrĩ aingĩ. Na tũkĩrũĩrĩra rũrĩrĩ rwa rwitũ rĩ, tũkĩrũa mbara ya Mau Mau rĩ, nĩ ũiguaga kwarĩ andũ metagwo General Mwariama, kwarĩ andũ metagwo General Kago, kwarĩ mũndũ ũgwĩtwo Kĩmathi. Twanjirie kuma haha Rari hĩndĩ ya mwĩto wa Rari all the way nginya Tharaka, tũkĩrũa twĩ kĩrĩma gĩkĩ gĩ kĩmwe, na nĩkĩo twahotire kũhũra mũthũngũ. Na mũndũ wothe ũrageria kũgayũkania kĩrĩma rĩ, arenda tũnyihe nĩgetha twage ũingĩ ũyũ witũ rĩ, ũyũ ũtũmaga twĩtigĩrwo, ũyũ ũtũmaga tũikare hingo ciothe tũkĩorotagwo rĩ, nĩ ũingĩ witũ twĩ andũ a kĩrĩma na ũrũmwe witũ. Mũndũ wothe ũrageria gũka kũgayũkania andũ acio nĩ thũ itũ. Na koguo ithuĩ tũrĩ andũ a kĩrĩma tũrĩ othe, Rũkũ nĩ thũ itũ, tondũ ũguo arageria gwĩka kuga andũ a kũrĩa. Ũngĩririkana mũndũ ũgwĩtwo Kĩbakĩ rĩ, rĩrĩa kura ciake ciagire kũigana rĩ 2007 rĩ, kura iria ciaihũririe gĩkabũ kĩu nĩ cia Tharaka, tondũ nĩ andũ aitũ a kĩrĩma. Koguo njuge atĩrĩrĩ, na no nginya tũgĩe na ũgĩ mũno wa kũhota gũthutũkania maũndũ, tondũ ũmenye rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ rwanetiria maũndũ maingĩ mũno. Twetiririe mũthũngũ, tũgĩikara thirikari-inĩ ya Kenyatta ndĩakĩrĩ na maũndũ maingĩ moru, tũgĩtiria thirikari ya mũndũ ũgwĩtwo Moi, tũroka thirikari ya Kĩbakĩ tũratirikana nayo tũrĩ o kĩ, na gũtirĩ kĩndũ gĩkoragwo gĩkĩhe Mũgĩkũyũ kana mũndũ wa kĩrĩma kana Mũmĩrũ kana Mũtharaka kana Mũembu hinya ta gũkorwo atĩ tũrĩ andũ a kĩrĩma. Na rĩrĩa uga mũndũ ũcio nĩ thũ itũ rĩ, Mheshimiwa Rũkũ nĩ mũmwĩrĩte ũguo? Nĩ mũgeretie hihi kũmwarĩria mũkamwĩra? Acemania nake haha haha gũkũ studio hĩndĩ ndĩrokĩte news ya hwainĩ twĩna mũndũ ũgwĩtwo Njenga. Ndamũkora haha na ndĩramwĩra ndeto icio wanjia kũ advance no cigũteithie in the short gain ĩno ũrona haha, but you're being myopic. Ũrona handũ hakuhĩ mũno tangi, ũrona handũ hakuhĩ tangĩrĩ na haha mbere rĩ. Araugire atĩa? Ĩ ya njĩra ĩ inyuĩ nĩ mũtũhinyagĩria, nĩ mwĩkaga, nĩ mwĩkaga. Namwĩra atĩrĩrĩ, thikĩrĩria, you see, ta rĩu ũhoro wa gĩtĩ kĩa president rĩ, gũkorwo gwitũ Gatũndũ rĩ tũrutĩte president aya, ti kuga tondũ mũkũrũ-inĩ matirĩ maruta president rĩ, atĩ rĩu mahũre Mũgĩkũyũ ũrĩa ũngĩ atĩ tondũ you get that thing. Na koguo rĩ, na gũtingĩhotekeka atĩ itĩ ciothe cigakorwo. Ona ũmũthĩ rĩ, deputy president e Tharaka na nĩ ũmwe. Tutingĩtia rĩu tũtingĩkorwo twĩna deputy president wa Kiambu na wa Tharaka na wa Nyĩrĩ na you get. Koguo rĩ, ũndũ ũrĩa ndĩrenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, rũrĩrĩ rũrũ rĩ, there is more than siasa ĩno ya 2027. Na nĩ gũtuĩkaga atĩrĩrĩ, ndũngĩthiĩ ũteme mũtĩ wa makorobia atĩ nĩgetha ũkinyĩrie ikorobia rĩrĩa rĩ harĩa gacũmbĩrĩ ta gũtarĩ kĩmera kĩngĩ gĩgoka. Siasa ĩno ya 2027 nĩ ĩgathira, ya 2032 tũĩ ĩgakorwo ĩhana atĩa, wagayũkania rũrĩrĩ ĩ future itũ, tondũ ndũngĩoya mwana atĩ tondũ maĩ mena gĩko, ũite mwana, ũte mwana na kĩ na maĩ. Woyaga mwana ũgaita maĩ marĩa mena gĩko. So therefore, ona ngorwo kwĩna siasa iroka 2027, no nginya twĩmenyerere mũno na tũhũthĩre njĩra ingĩ cia gũcinda. Tũthi macindano mau tũcinde, no tũhakikice nyũmba itũ ya kĩrĩma ĩkĩ Kĩndũ tondũ kĩrĩa gĩtagwo ithuĩ, gũtirĩ mũndũ wĩ muoyo thaa ici kana wĩ gĩtĩ-inĩ warĩho gũgĩthondekwo gema Gĩkũyũ, Embu na Meru. Na athuri acio aitũ rĩ, arĩa marũĩrĩire wĩyathi hĩndĩ ĩyo rĩ, arĩa monete Kĩmathi agĩthiĩ gwetha mwaria marĩ nĩ tondũ nĩ amenyete nĩ marabatara gũkorwo mekĩ me kĩndũ kĩmwe. Thank you. Gũtingĩtuĩka ithuĩ kĩmera gĩkĩ gitũ rĩ, nĩ ithuĩ rĩu tũtarona bata wa ũrũmwe, tondũ ita rĩtarĩ ndundu rĩhũraga na njũgũra kĩ. Ĩmwe. Mheshimiwa Kagucia, ũrona tarĩ kĩ kĩratũma ũndũ ũyũ ũkorwo ũgĩtindĩkĩrĩrio? Niĩ wa mbere ndingĩenda kwamba kũ blame Ruku in the first instance nĩ tondũ wa maũndũ macio. Ngwenda kwamba kũ blame kana kwamba kwethana na mũndũ ũrĩa ũratũmĩra Ruku, tondũ twĩragwo ũngĩkaigua ngui ĩgĩkũga ũkamenyaga ĩrĩ na mwene. Ruku nĩ ngui ĩrakũga, no mweneyo nĩ William Ruto, nĩwe ũmũtũmĩte na nĩwe ũmũhete wĩra ũcio. No nĩ mũhianano. Na ngwenda nĩ mũhiano, ndũĩ nĩ kuga ndauga na gĩthũngũ kwĩragwo ngĩigua ngui ĩgĩkũga rĩ ti ĩna mheshimiwa mwene. Ruto- Ruku tũreka kiugo kĩu. Ti mheshimiwa Ruku tureta ngui. Tondũ mheshimiwa Ruku akĩrĩ mũndũ, ti ngui. Nĩ kuga ndĩrauga mũgambo ũcio wa gũkũga kũu rĩ, nĩ ũrĩa gĩthũngũ kiugaga, ũngĩigua ngui ĩgĩkũga ĩkĩrĩ na mwene. Rĩu nake rĩu Ruku ahana ũguo, ngui ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩkũga, nake mwene akĩrĩ hau thutha. Ngwenda gũgũcokia mĩario-inĩ yarĩtio nĩ William Ruto akĩarĩria andũ kũrĩa Western Kenya hĩndĩ ya gĩthurano kĩu kĩngĩ gĩa 2022. Mĩario ĩyo aririe na andũ matiakorirwo makĩmĩnyita na ũritũ hĩndĩ ĩyo, tondũ matiamenyire meaning yayo nĩ kuga atĩa. Thutha ũyũ nĩrĩo andũ mambĩrĩria kũrora maũndũ marĩa marekĩka, makambĩrĩria rĩu kũ-interpret mĩario ĩyo na makona mĩario ĩyo yarĩ na ũritũ mũno, tondũ William Ruto akĩarĩria andũ a kũrĩa Western Kenya amerire, "Inyuĩ mũrauga mũtigũcagũra, mũtikũnjagũra tondũ ndĩrasupportwo nĩ Agĩkũyũ na tũnyitanĩire na andũ a Mount Kenya." Akĩmoria, "Inyuĩ rĩ, andũ a Baruya rĩ, mugaga nĩ mũrĩ haro kana nĩ mũrĩ na ũthũ na Agĩkũyũ, no mũkorwo na haro nene na ũthũ mũnene na Agĩkũyũ gũtũkĩra ithuĩ andũ a Kalenjin?" Nĩguo Ruto oririe. Akĩmera atĩrĩrĩ, na nĩho rĩu mĩario ĩyo yokire rĩu kuonekana yarĩ na ũritũ ũrĩa tũtonete hĩndĩ ĩyo. Akĩmera, gwakinya hĩndĩ ya gwetha mahinya rĩ, mwambaga kũiga tofauti cianyu cia kĩjamii kando, mũgetha thirikari, nayo thirikari ĩyo ĩgacoka ĩgoka ĩkamũteithia kweheria mathĩna marĩa mothe mũrarĩ namo. Na koguo ĩyo twamĩrora nĩ tuonaga nĩyo basis ya mĩario na ciĩko cia Ruto iria acokete akambĩrĩria gwĩka thutha ũcio, tondũ Ruto rĩrĩa aingĩrire thĩinĩ wa thirikari nĩokire akĩrora ũrĩa twaingĩra tũrĩ Agĩkũyũ na ũrĩa twamũnyitĩrĩra tũrĩ ithuothe, na assignment yake ya mbere ahũthĩrire thirikari ĩyo kwambĩrĩria gũtũhũrithania nĩgetha mũrũ wa nyina na mũrũ wa nyina ũrĩa ũngĩ mambĩrĩrie kũrũa. Nĩ ũkũririkana kaũndũ karĩa Mwaka ũrĩkũ? 2022? 2022, rĩrĩa aingĩrire thĩinĩ wa thirikari. No deputy wake akĩmwamũrire arĩ Mũgĩkũyũ. Amũrire deputy wake arĩ Mũgĩkũyũ, mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua. Na ndamwamũrire tondũ wa kwenda, amwamũrire tondũ Agĩkũyũ nĩo mamũheaga mahinya na nĩo mamũheaga kura iria endaga nĩgetha atuĩke president. Koguo gũtiarĩ na mũndũ ũngĩ na gũtiarĩ na njĩra ĩngĩ ya kwamũra mũndũ ũngĩ tiga mũndũ wa Mount Kenya. Na nĩkĩo na rĩrĩa kwarĩ na ngarari cia nũ kũingĩra kana nũ ũtekũingĩra rĩ, citiarĩ gatagatĩ ka andũ angĩ na kũu nja, ciarĩ andũ erĩ thĩinĩ wa kĩrĩma, thĩinĩ wa kĩrĩma-inĩ kĩa Mount Kenya. Na rĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua aingĩrire, nĩ gwacokire gũkĩgĩa na mũndũ ũgwĩtwo Ruto agĩũka akĩambĩrĩria rĩu kuoya andũ angĩ, akĩambĩrĩria kũmanenehia, agĩcoka ningĩ akĩgayania kĩrĩma to portion to portion to county, ũũ atĩ handũ ha gũtigĩra Rigathĩ wa Gachagua akorwo agĩ control na agĩ command ũrĩa andũ megũkorwo magĩikarĩra itĩ na nũ ũgũikarĩra na nũ na agakorwo akorwo akĩrehe andũ aitũ hamwe, twambĩrĩrie kuona athiĩ kũrĩa Nyandarua we arenda kũ deal na mũndũ Nyandarua directly, athiĩ Murang'a ekwenda kũ deal na mũndũ ũmwe Murang'a directly, athiĩ kũndũ gũgwĩtwo Kiambu arenda kũ deal na mũndũ ũngĩ Kiambu directly. Na Gachagua agĩtwĩta agĩtwĩra ũndũ ũcio ti ũndũ mwega, rekei tũcokanĩrĩre ithuothe twarie na mũgambo ũmwe, na nĩgetha akorwo mũndũ ũgwĩtwo William Ruto nĩ egũtũ engage rĩ, atũ engage age na structure ĩroneka. No nĩ tondũ no nĩ tondũ wa andũ aitũ gũkorwo nĩ marona magĩkuhĩrĩria mahinya macio rĩ, na makona mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua akiuga nĩ ekwenda tũkorwo tũgĩ coordinate na njĩra ĩmwe na kũhĩtũkĩra wabici yake, tondũ nĩwe warĩ the most senior person, andũ aingĩ makĩambĩrĩria kuona tarĩ mahinya macio kana tarĩ kwenda marenda kweherio he William Ruto. No kumbe William Ruto already we nĩ abangĩte wega. Twaingĩra wabici, ũndũ ũrĩa kwamba gwĩka wa mbere nĩ kwamba gũtũgayania nĩgetha gũkorwo kwĩna ndegwa ĩrĩa nene kana ndũrũme ĩrĩa nene thĩinĩ wa gĩcegũ, no ningĩ acoke a introduce tũtũrũme tũngĩ tũnini kũra. Nĩ kwĩragwo wega nĩ maũndũ marĩkũ mheshimiwa President Ruto ekire, tondũ kaũndũ kau uga nĩ gakoretwo gakĩrwo nĩ atongoria ma mũng'ethanĩro atĩ akoretwo akĩenda kũnina Mũgĩkũyũ kana kũgania Mũgĩkũyũ rĩ, nĩ maũndũ marĩkũ macio ekĩte gũkinya rĩu? Nĩguo nĩho ndakorwo ndambĩrĩria gũkuonia harĩa ũhoro ũyũ wambĩrĩirie, tondũ tũragia nĩ ha mbura yambĩrĩirie gũtũhũrĩra. Twaingĩra oro ũguo, hau nĩho hambĩrĩirie mathĩna macio. Nĩ ũĩ tugaga ta Mũgĩkũyũ kana ona Mũtharaka ona Mũmĩrũ, tũkauga atĩ ndũrũme igĩrĩ kana gĩcegũ kĩmwe gĩtingĩkorwo na ndũrũme igĩrĩ, no nginya gũkorwo kwĩna ĩmwe. Na rĩu ndũrũme itũ ĩrĩa ĩkoretwo gĩcegũ nĩ Rigathĩ wa Gachagua. No Ruto nake akĩmenya ũguo tiguo gũgũikara, nĩ ekwambĩrĩria kũ introduce tũtũrũme tũngĩ tũngĩhana harĩa. Mũndũ ũgwĩtwo Gachagua nĩ onire ũhoro ũcio na akĩregana naguo na akĩyũmia, akiuga William Ruto, akorwo nĩ ũrenda kũ deal na kĩrĩma rĩ, ũkũ deal nakĩo gĩkĩ gĩkĩ. Nake mũndũ ũgwĩtwo William Ruto, korwo waririkana, nĩwe wetire Gachagua mũkabira, agĩcoka akĩmwĩra amũtigithie maũndũ macio ma gĩcagi. Nowe hwainĩ arathiĩ agacemania na andũ a kuma kũrĩa Kalenjin othe a Rift Valley, agacemania nao kũrĩa Weston Hotel, agacemania nao makaria kĩmwe. Na twambire tũkĩmenya nĩ mararia kĩmwe rĩrĩa twathire gũikia kura kũrĩa State House, rĩrĩa twacagũraga mũndũ ũrĩa ũgũtũrũgamĩrĩra kũrĩa Iyala. Twarĩtie wega biũ na tũkamũnengera candidate aitũ. Twakinya kũrĩa twathiĩ twaikia kura, twamũnengerete candidate aitũ ĩrĩa tũrenda macagũrwo, nake agatũnengera ake. Ithuĩ tũgĩthiĩ tũgĩikĩria ake kura othe, no witũ wetagwo Karobia kuma kũrĩa Thĩka aumire ona kura citũ. Kumbe nĩ maracirĩte na makaria behind our back na tũtiramenya. Na hau nĩho tuokire tũkĩmenya oro rĩmwe nĩ tumbĩkĩirwo kĩihũ. Na gũthiĩ na mbere andũ aitũ makĩambĩrĩria gũikara rĩu mecemba. Na mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua nĩ agĩthire na mbere na gũtindĩka ũhoro ũcio wa kuga kĩrĩma gĩtikũgayanio. Na athiĩ na mbere na kuga ũguo rĩ, nĩ mathire moranĩtwo na Ruto. Na kwaria ũhoro wa ma, Rigathĩ Gachagua aumire kana arĩirwo nĩ kũnyitithania kĩrĩma, nĩkĩo gĩatũmire aingatwo wĩra. Na rĩu ũndũ ũcio nĩ ũcokete ũgatwarithio na mbere mũno, na William Ruto maũndũ maya ekaga ehithĩte mũno, ndaragia na ndamaugaga. No thaa ici ũrerwo nĩ arahinyĩrĩria gĩcigo gĩa kĩrĩma rĩ, nowe wacokire kwamũra mũndũ o wa kĩrĩma gũtuĩka mũnini wake. Ĩĩ, nĩguo ekire, no ekire ũguo tondũ nĩendaga mũndũ ũtekũhota gũka na ũrũme na ũcamba ũcio wa kwaria ũhoro wa kũnyitana gwa kĩrĩma. Ta korwo warora no wone kumanagia na rĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Kindiki aingĩrire, ndarĩ akorwo na agenda ĩyo ya kũnyitithania kĩrĩma, ona kana gũtuĩta kana gwĩta nginyagia andũ a kĩrĩma amaige hamwe amarĩrie, na kana coordinate maũndũ ma gĩkĩrĩma hamwe. Korwo waririkana ona mũndũ ũgwĩtwo Moses Kuria, na ndingĩenda kũmũquote mũno rĩ, nĩ erĩga kuga hĩndĩ ĩmwe arĩ mũrĩu andũ matekũmenya, akiuga atĩrĩrĩ, atĩ kumanagia rĩrĩa Gachagua aumire gũtirĩ hĩndĩ marĩ metwo kamũcemanio kanini ga cabinet kamũira maigirĩte cabinet ĩrĩa nene. Harĩa mbere-inĩ mambaga gũikara harĩa kando marĩ cabinet kana andũ a Mount Kenya, makarĩrĩria ũhoro wa thirĩ wa kahũa, makarĩrĩria ũhoro wa maũndũ marĩa megũtwara thĩinĩ wa cabinet, maũndũ marĩa marahutia andũ aitũ a Mount Kenya. No kuma Gachagua athiĩ rĩ, ũhoro ũcio ndũrĩ woneka. Rĩu rĩ, mũndũ ũgwĩtwo William Ruto arokĩte ehithĩte mũno na ũhoro ũyũ, nginyanagia rĩrĩa rĩu araremirwo nĩ kwĩhitha anymore, arakombora mũndũ ũgwĩtwo Rũkũ, aramũhũthĩra. Na ngwĩre maũndũ macio mothe akoretwo agĩka, areka owe mwene akahũthĩra andũ aitũ kũmeka. Rĩu akahũthĩra Rũkũ. Reke twambe tũikĩrie, wona twacokereria ti yake we mwene, nĩ ũrĩa erĩtwo nĩ master wake. Na Rũkũ tondũ nĩ arakĩrwo angĩeheria mwena ũrĩa wa aitũ aweherie thĩinĩ wa kĩrĩma gĩkĩ gĩothe rĩ, nĩ agakorwo arĩ o waziri. Rĩu agacugurĩkĩra maũndũ make. Na tondũ Mheshimiwa Kagombe arĩ haha rĩ, no wa kĩama kĩa UDA. By the way, ona orĩ o kĩama kĩa UDA. Niĩ kĩama kĩu reke ngwĩre, no rĩtwa niĩ meciria na mĩgendere yakwa nĩ ya kĩama kĩa DCP na founder member. Reke twambe tũikĩrie, ona twacokeria tũthiĩ na mbere na ndereti ĩno tũmenye nĩkĩĩ kĩrarĩa kĩngĩ igũrũ rĩa ũgayania wa kĩrĩma. Muthenya wa gatatũ tarĩki 5 wa kanana mwaka ũyũ, kwambĩrĩria thaa 1:30 nginya thaa 2 cia rũcinĩ, nyitanĩra na Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ethe thĩinĩ wa Inoro rũcinĩ, makĩnyita ũgeni Professor Paul Kibicho, CEO Quest Pinnacle Investments. Ndũkahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya mwanya. Juja, juja. Ondoa hii kitu inanichafua. Igatinga wega kana ume. Gaka ndingĩtiga nĩ tũthiĩ ngamuonie wĩra wako. Kũndũ nĩ gũkũ gwa kahinda ka mĩaka 8 rĩu ngoretwo ngĩtinangia ngatinangia mathogora ma buroti gũkũ Top Care, na nĩkĩo aikari aingĩ a gũkũ Juja na Joska magũrĩte buroti na Top Care. Twĩna mũgũnda tũrakwenderia Juja 695,000, nakuo gũkũ Joska Kangundo Road tũtũrĩire maĩ ma borehole tũgakwenderia 445,000 only. Tũcerere Ruiru Town kana Ruai Plaza kana ũtũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 000 999. Imagine this. One moment you're riding through the jungle on an ATV. Next, you're standing before waterfalls, soaking in flower buds, watching the sunset over Jimbaran with the ocean right in front of you. Soft morning light, jungle sounds, a floating breakfast waiting for you. And somehow, you begin to feel restored again. Experience 4 nights in Bali with View Travel starting from just $1,910 per person sharing. Visit www.viewtravel.com or call 0703 254 254 to book. View Travel. Dream, explore, discover. Oya, oya, tũigĩre haha mũgũnda-inĩ wa Waraka Homes. Twakinya Juja mũgũnda-inĩ wa Waraka Homes. Ĩ ici mburoti cia Waraka Homes. O haha thitĩini nĩ tũracukĩra. Aiya. Nĩ wona secondary primary irio haha. Thibitarĩ nĩ weno. Borithi akĩrĩ ĩno haha. Manyũmba no gũkunũka marakunũka gũkũ nĩwona. Tũkĩingĩre gũkũ kwa Waraka Homes. Kũndũ ti kũngĩ nĩkuo gũkũ kwa Waraka Homes, naguo mũgũnda nĩguo ũyũ haha ndũgamĩte gũkũ Juja. Buroti ici nĩ tũgwĩkĩrĩire maĩ o buroti o buroti na thitima nĩ weno. Broti ici nĩ cia 50 by 100 o broti title. Tũrakwenderia na offer ya 1.295 million only. Tũhũrĩre thimũ o rĩu 0795 999 444 kana ũtũcerere Ruiru Kamakis North Park Building. Mkulima ni mtu wa kubahatisha. Kweli? Tuseme sasa last time nilikuwa nauza nyanya na shilingi 7 kilo na shilingi 8. Lakini kwa sasa rĩrĩa ũtararĩ kuo ona niĩ noguo ndĩraiguaga. Rĩu mati matweherere matutige gũkũ. Tathakĩra thĩ. Tathakĩra thĩ. Tuonaga nginya dad kama kaiguanaga nao biũ. Twacokereria ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitana ithuĩ thĩinĩ wa kĩrĩrĩmbĩ tũgĩthiĩ na mbere na ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ. Mheshimiwa GG, ngũcokereria nawe no igua rĩa Mheshimiwa Kagucia gweta haha atĩ rũkũ nĩ kũhũthĩrwo arahũthĩrwo tondũ kũrerĩkana kana gũkoretwo gũkĩrĩkana minister ndangĩkorwo akĩaria mĩario ta ĩyo president atoĩ kana tekũmenya kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere. Ũhoro ũcio nĩ wa ma na arahũthĩrwo nĩgetha maumĩrĩra kana mũthia wa ũhoro ũyũ wothe ũkorwo ũrĩ kĩ? Wa mbere bwana Mũcokiri, nĩ ũru mũno mũndũ mũgima wĩna hakiri ciake ũkinyanĩire akĩroreka ũguo nĩ mũndũ mũtongoria ũhetwo nginya gĩtĩ gĩa gũtongoria agĩtuĩka we nĩoete mũtwe wake akaneana kwĩ mũndũ ũngĩ amwĩciragĩrie tondũ maũndũ marĩa ngwĩraga nĩ atĩ hingo ciothe waigua maũndũ mũndũ akwĩra nĩ atĩ tondũ niĩ ndĩ mũndũ mũgima na nĩ ndĩ mũtwe wakwa na ndingĩhothera mũndũ mũtwe wakwa ahũthagĩre kana we niĩ hũthagĩre wake. Na hingo ciothe rĩ ũgĩka ũrĩa ũreka no nginya ũgakorwo ũgĩciria we mwene wĩna ũigĩrĩrĩki waku na to mũtongoria ona mũndũ o wothe ona mũndũ ũrĩa wĩ mũikia wa kura onake rĩrĩa athiĩ gũikia kura e harĩa ballot-inĩ rĩ ũigĩrĩrĩki ũcio no wake we mwene, gũtirĩ mũndũ ũtarĩ ũigĩrĩrĩki wake. Koguo niĩ rĩ I will not be ndingĩtuĩka tondũ ndirĩ na ũma wa gũtũmwo gwake kana kwaga gũtũmwo. No mũndũ ũcio ũrauga ũguo rĩ, we mwene rĩ, ĩtondũ nĩ kanua gake tũrona. You see, wa mbere nyambe ngwĩre atĩrĩrĩ, mũcoki, gũtikoragwo siasa ĩkoragwo na haha njegeke. Siasa nĩ maũndũ marĩa maroneka. Siasa No, all no minister no arie ũndũ ta ũcio president atoĩ. Reke ngwĩre, kĩrĩa tũngiuga nĩ atĩrĩrĩ, ũndũ ũrĩa ũngĩnjũria nĩ atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ athiĩ mũgarũ na thirikari rĩ, kana kwĩna consequences. You get? No rĩu minister ũyũ rĩ, nĩ mũndũ ũrarutirwo mbunge mũthenya ũngĩ nĩ mwanasiasa. Na ndũngĩcenjia DNA ya mwanasiasa ya gũkorwo akĩoya gakero. Twanona a minister arĩa mekuo rĩ, we nĩ ũĩ minister ũtarĩ waigua akĩaria maũndũ maingĩ na gũkũ in public, no nĩ ũĩ ministers matũire mekuo na tũkerwo kwanja arĩa maumĩte mbunge hĩndĩ ĩyo ĩngĩ matũire, they are politicians and they will keep doing that, na ndũĩ agakorwo akĩenda gĩtĩ kĩrĩkũ to come 2027. Ndĩroria kĩũria Koguo kĩu ndĩrenda kwamba tondũ kuga rĩrĩ. atĩrĩrĩ, Ndĩroria tondũ rĩrĩ, mũtongoria wa DCP nake akoretwo akiuga atĩrĩrĩ, ũngĩigua minister akiuga ũndũ na president ndaramwĩra tiga, kana ndararia ndarauga ũndũ rĩ, nĩ kuga nĩ agĩtĩkĩrĩtie ũhoro ũcio. Tũthererie hau. Ndikwenda kuga ũguo tondũ ndirĩ na ũma. Ũndũ ũrĩa ingĩaria ũhoro wa ũguo mũcokire, you know, niĩ njũĩ politics nĩ ĩrĩa ĩroneka in the public, na koguo niĩ rĩ, mũndũ ũrĩa njũĩ ũraria ũhoro wa kũgayania kĩrĩma nĩ mũndũ gwĩtwo Rũkũ. Nĩ mũndũ gwĩtwo Rũkũ. Ngamũigua, ngamuona, ngaigua akiuga na ngamwĩra mĩario araria ti mĩega, tondũ nyambe ngwĩre atĩ wĩigua thweri ikiuga atĩrĩrĩ, usiache nazi, maembe ni ya msimu. Na nikio ndakwĩra atĩrĩrĩ, mũndũ wothe ũreciria tondũ kwĩna gĩthurano gĩa 2027, na ithuĩ tũrĩ andũ anini na Rũkũ nĩ mũndũ mũnini, twĩna gĩthurano gĩkĩ gĩa 2027, kwĩna 32, kwĩna 37, kwĩna 42, na kĩrĩma gĩgakorwo kĩrĩ o kĩ kĩrĩ o gũkũ. Tũtingĩkĩra rĩu, tũtingiuga tũtirĩ na bata na maũndũ maya mangĩ, tũtirĩ na bata na rũrĩrĩ, tũtirĩ na bata na kĩ, tũtirĩ na bata na ũrũmwe witũ, atĩ ũndũ ũrĩa ithuĩ twĩ na bata naguo no gũcinda gĩthurano gĩkĩ gĩa 2027. Na ũmenye ona twacinda, tiga gĩtĩ kĩa harĩa rũgongo, itĩ ici ingĩ ciothe, Gatũndũ kũu, Tharaka kũu, gũgĩtwo Mbere, mũndũ ũrĩa ũgacinda no wakũ, kana agakorwo mwena wa DCP, kana agakorwo UDA, kana agakorwo Jubilee, no wa Mbere. Koguo rĩ, kĩndũ gĩkĩ kĩratũma tũmenane na twĩtane mĩrura-rĩ, tũrĩ andũ a nyũmba ĩmwe rĩ. Na reke nyambe ngwĩre kaũndũ kamwe, mũcoki, gũtuĩkaga mbara ya rũrĩrĩ ĩngĩtuthũka, andũ mambaga gũtiga mbara ya mũciĩ, mũkamba gũtiga mbara ya mũciĩ, mũkauga atĩ inyuĩ mbara iria mũkũranagia cia mĩhaka rĩ, mwambaga gũtigana nacio, mũgathiĩ kũrũĩra rũrĩrĩ rwanyu kana mũhĩrĩga wanyu. Mũhĩrĩga wanyu ũngĩkorwo wĩ hatĩka-inĩ, mwambaga gũtigana na mbara ici. Mũndũ ũrĩa mũkũrũagĩra mĩhaka rĩ, mũkamba mũkanyitana moko, mũkauga rĩu rĩ, twĩna threat kana danger nene nene yumĩte na gũkũ nja kwĩ rũrĩrĩ rũngĩ, mũkamba gũthiĩ kũrũa na mũtingĩthiĩ. Gĩkũyũ gĩtingĩathire gũtaha ũkabi mũkĩrũaga inyuĩ rĩ, mwambaga mũgathiĩ mũkadeal na maũndũ mau, mwoka mũciĩ rĩ, mũkerana atĩrĩrĩ, na ndũgecirie ndariganĩirwo ũhoro wa mũhaka nĩ wahatĩkĩte, mũkenderea na kĩ. Haha tũrĩ rĩ, haha tũrĩ tũtige gwĩciria ũhoro wa kĩrĩma gĩ gika, tũmenye mbara ĩno tũrathiĩ rĩ, nĩ mbara ya bũrũri wĩ wothe. Rĩrĩa andũ arĩa angĩ maranyitana, Baluya nĩ kũnyitana iranyitana, for the first time tũrona ikĩnyitana, ciumĩte mũndũ ũmwe thutha. Na nĩũĩ thĩna ũrĩa tũire wa kabira ta icio nĩ atĩ ũkoraga aya me mwena ũyũ, aya me mwena ũyũ, maka harĩa irebe-inĩ matikagia kura me hamwe. Rĩrĩa andũ arĩa angĩ maranyitana rĩ, na ithuĩ nĩ hĩndĩ tũrerana tũbunje gĩtama. Niĩ njethete ũgĩ hau na ndĩraria rĩu ndĩ mũgĩkũyũ niĩ, tondũ niĩ ngwĩrire rũrera rwakwa rwĩ mũtũngũrũ kuo ndaciarĩirwo, na ona rĩrĩa maũndũ maikara ndakwĩra twatua gũthiĩ, mũndũ athiaga kũ na ũrĩa ũngĩ agathiĩ kwao. Koguo niĩ rĩ, no nginya ndĩ mũgĩkũyũ rĩ, nyambe ndĩcirie ta mũgĩkũyũ, tondũ itanamba gũtuĩka mũtongoria wa andũ arĩa angĩ na mbunge na bũrũri rĩ, ndĩ kĩ. Mĩario ĩno ya Rũkũ nĩ ĩrahĩtĩria President Ruto ngumo-inĩ yake kana ũteti-inĩ wa kĩrĩma? Mĩario ĩyo niĩ ũngĩnjũria rĩ, nĩ ĩra popularity ya President William Ruto na njĩra nene, tondũ of course ũguo ndakwĩra, politics is public. Rĩrĩa nake mũtongoria wa DCP arũgama auga mũndũ ũyũ atũmĩtwo nĩ ũyũ rĩ, na ndarĩ arauga ti ũyũ mũtũmĩte rĩ, then of course no nginya mũthũkĩrie popularity, tondũ ndagĩkanĩte. But I would tell you, niĩ hakwa tondũ ndarora tarĩu ũmũthĩ rĩ, ũmũthĩ tondũ nĩ njũkire gũkũ rĩ, we nĩwe ũnjĩtire, hatirĩ mũndũ ũkũndũmĩte. Koguo mĩario ĩrĩa ndĩraria rĩ, nĩ ĩrĩa na wanjĩta mathaa me mathiangu kidogo. Koguo ndoka haha rĩ, ndeyũria atĩrĩrĩ, what is my stand? Ũhoro-inĩ ũrĩkũ? Na ũhoro-inĩ ũyũ, ũhoro wĩgiĩ gĩkũ, tondũ ũhoro wĩgiĩ Gĩkũyũ rĩ, ũhoro wĩgiĩ ĩngurie kuma mwaka wa 1954 54, hĩndĩ ya curfew na hĩndĩ ya Mejenet, tũtwire twĩ kĩndũ kĩu twĩ kĩrĩma. Kũngĩtuĩka atĩa tũikare mĩaka 72 twĩ hamwe, and it has been working, na ũrũmwe witũ nĩ wonekanaga, gũcoke kũgĩe mũndũ oke atwĩre tũtige ũrũmwe witũ? Reke ngwĩre, no nginya tũ devise njĩra ĩngĩ, kana nĩ mwena wa UDA, kana nĩ mwena wa thirikari, kana nĩ mwena wa mũng'ethanĩro, no nginya tũ devise njĩra ĩngĩ ĩtegũtigithania rũrĩrĩ. Na mĩario ĩno rĩ, kwanakorwo na niĩ ndanaigua rĩmwe tũthiĩte Meru kahinda gathiangu kĩndũ 20, I think, campaign cia 2017, gwatuĩka ĩhĩ tũkaga rĩrĩa tũrenda itĩrĩ, kĩrĩma gĩgeka atĩa? Gĩkagwa. Andũ a rũgũrũ makonana na andũ a itherero wa kĩrĩma, no twarĩkia kuoya gĩtĩrĩ, kĩrĩma nakĩo gĩgacoka gĩgeka atĩa? Gĩkambata. Tũndũ tũu twanakorwo kuo, no na twĩ kuo rĩ, wĩra witũ tũrĩ atongoria rĩ, nĩ kũgeria gũcokanĩrĩria rũrĩrĩ, tondũ ona gwaku mũciĩ nĩ gũthiaga ũkaigua kwagĩa njũkanĩrĩro. Mheshimiwa, mwaka mũhĩtũku rĩ, nĩ kwarĩ na ndereti ya kaunti ya Kiambu nayo gũkorwo ĩkĩeheria kana ĩkĩgayania. Hau naho atĩa? Na ndarĩ proponent wayo. Let me tell you something. Kengwire. Reke atũtarĩrie. Kiambu rĩ, gũcoka. Kiambu rĩ, Ũhoro ũcio, ehe. Ũmũthĩ rĩ, ndĩ mũmbunge wa Gatũndũ, na andũ a Gatũndũ rĩ, maragia Gĩkũyũ, na andũ a Gatũndũ rĩ, maikagia kura ũmwe na andũ a Mũkũrwe-inĩ. No Gatũndũ kũngĩkĩrwo rami ũmũthĩ rĩ, tũkorwo ta rĩu ũmũthĩ rĩ, mũndũ angĩũka auge atĩ Gatũndũ kwĩna gũkorwo na 100%, twĩna 100% electricity connectivity, maybe that is not the case Mũkũrwe-inĩ. Mũndũ wa constituency ĩngĩ gwake gũtarĩ thitima rĩ, angĩigua he mũndũ arauga gũkũ nĩ tũrĩkĩtie ũhoro wa thitima rĩ, kana uge twĩkĩrĩte thitima mĩciĩ 5,000 rĩ, gĩcigĩrĩra kĩa kĩrĩma rĩ, no 3,000 ciĩ Gatũndũ rĩ, hena parity. Ithuĩ twaragia ũhoro wa kĩndũ kĩmwe tu, na tũrĩ o hau ona ũmũthĩ. Nginya ũmũthĩ. Nginya ũmũthĩ, kĩndũ gĩtagwo economic parity, tondũ ũmenye na mũndũ ũgwĩtwo Kagucia twarĩ thukuru nake mwaka ũmwe, ekũrĩa KU na ndarĩ gũkũ University of Nairobi, na arĩ mũrata wakwa kuma o hĩndĩ ĩyo, na nĩoĩ kũrĩa political science kĩrathi kĩa mbere twathi kũrĩa, mũthuri wĩtagwo Nyingũrũ atwĩrire politics is the art and science of distribution, of division and distribution of resources, atĩ siasa nĩ ũhoro wa kũgaya na kũnyagia ũtonga wa bũrũri. No rĩu rĩ, Ngĩrĩria ngwĩre, ngĩrĩria kendekie, those two things are very different. Ũhoro wa Rĩkĩrĩria, ũhoro wa nĩgetha ũhoro wa tũkĩone. Ũhoro wa maũndũ marĩa twaragĩrĩria Kiambu rĩ, twaragĩrĩria ũhoro wa distribution ya resources, distribution ya barabara, rami, maũndũ maya mangĩ mothe, tondũ niĩ rĩ, niĩ gũtirĩ hĩndĩ ngathiĩ gũtetera mũndũ wa Mũkũrũ-inĩ itathambĩte gũtetera mũndũ wa kĩ wa Gatũndũ, na nĩkĩo tũthurĩtwo nĩ andũ ngũrani, na nĩkĩo twĩcigĩrĩra ciĩ. In fact, rĩu niĩ ũngĩnjũria, nĩ niĩ ndĩ wa region ĩtagwo Gatũndũ. Ũngĩnjũria ũhoro wa region rĩ, ũhoro wa kũrehe mbeca na maũndũ marĩa mangĩ rĩ, ingiuga ũhoro wa region ya Gatũndũ. No gũikia kura rĩ, tũikie kura andũ a Gatũndũ na andũ a Nyĩrĩ na andũ a Mũkũrwe, tũikie kura kĩ politically We ire nĩ very much kweheria kana nĩ kũgucia aya No. angĩ? Let me tell you, let me tell you, let me tell you something, let me tell you something. Ũngĩthikĩrĩria yambe ngwĩre mũrũgame Kagucia ndeke Rĩkĩrĩria. ndeke nĩ ũkwaria, nĩ ũkwaria. Thikĩrĩria. Ũngĩthikĩrĩria ũhoro wa katiba gaka rĩrĩa Ũkĩrĩkĩrĩria gwatuĩkaga nĩgetha tũthiĩ harĩ maũndũ mheshimiwa. Ndwĩndi nagĩũka kwĩrorera he ndereti ĩkoretwo ho ya rĩrĩ, he ndereti ĩkoretwo ho ya ũhoro wa constituencies, atĩ no gũthiĩ ũguo andũ amwe matunywo constituencies. You know what it means. Ithuĩ tũragia atĩrĩrĩ, one of the things mũndũ ũgwĩtwo tũkoretwo ithuĩ tũkĩarĩrĩria nĩ atĩ ta rĩu Mũrang'a nĩ gwatuĩkaga gwĩ constituencies cingĩũra, no tũkauga atĩrĩrĩ, tũngĩenda constituencies nyingaingĩ nĩ ũndũ wa maũndũ merĩ. Nĩ ũndũ wa representation, the more twĩna constituencies nyingĩ na ward nyingĩ na counties nyingĩ, na tũngĩhota kũgĩa na county ĩngĩ. No ũhoro wa politics rĩ, ithuĩ andũ arĩa andũ arĩa aitũ me Rift Valley rĩ, Agĩkũyũ arĩa me Uasin Gishu rĩ, metagwo andũ a kĩrĩma. No resources ciao rĩ, ciũkaga igerete kĩ Uasin Gishu. Barabara ciao rĩ, ithondekagwo nĩ county government ya Uasin Thank you, Gishu. mheshimiwa. Thank you, mheshimiwa. Reke Tũke harĩ mheshimiwa Kagucia. Mũndũ ũgwĩtwo William Ruto nĩ ekũbatara andũ maramũcanũka na andũ marahũthĩra hakiri ciao wega biũ, tondũ William Ruto agĩkũhũthĩra ndakwĩraga nĩ arakũhũthĩra. Athondekaga mechanism, agũthondekera barabara, Ĩrĩa ũrĩthiagĩra ĩtarĩ nginyagia na mĩkuri ya gũkũhũthĩra nĩgetha wĩyanange na wĩthũkangie we mwene. Could be, by the way, ũguo tũraria, mũndũ ũgwĩtwo Rũkũ no kona ndarĩ ahũrĩrwo thimũ nĩ Ruto akamwĩra athiĩ ũguo ũguo arauga, no nĩ athondekeirwo andũ marĩmũgĩraga matũ-inĩ make, na rĩrĩa matua kwaria William Ruto mwaikara thĩ nake ambagĩrĩria gũthekatheka, ana ndakwĩraga maũndũ maingĩ, we nĩwe ũmũheaga ũhoro, na wamũhe ũhoro rĩu agathiĩ agĩkũrindaga we mwene, agĩgũtwarithĩtie oro we mwene, tondũ nĩ ũreciria ũrĩa arenda kũigua rĩ, ũgakĩmwĩra maũndũ marĩa arenda gwĩka atĩa kũigua, akahana ta mafamu. William Ruto agũthakagĩra hakiri. Maũndũ macio ma Kiambu kuga atĩ nĩ mekwenda kwĩyaheria kuma kĩrĩma rĩ, matuĩke region yao tofauti rĩ, maũndũ macio maritirĩ tofauti na maũndũ ma Rũkũ kuga atĩ nĩ marenda kwĩyeheria mwena ũrĩa ũngĩ wa East nĩgetha meheranĩre na kĩrĩma, tondũ waigua Rũkũ nake akĩaria rĩ, ndwarario maũndũ ma economic emancipation, aria ũhoro maũndũ ma projects na maũndũ ta macio ũguo. But the truth of the matter is, debate icio ciothe cia kweheria Kiambu na kweheria Embu na kweheria Meru, maũndũ macio mothe nĩ ma William Ruto, nĩ mũbango wake, nĩ mũtaratara wake. Kĩrĩa tũrabatara gwĩka ithuĩ tũrĩ Agĩkũyũ na tũrĩ a Embu, tũrĩ Tharaka na tũrĩ Meru, nĩ kwĩigua na gũkorwo tũrĩ alert, nĩgetha mũndũ ndakaingĩre thĩinĩ wa mũtego ũrĩa tũigĩirwo. Na ngwĩrire William Ruto ona rĩrĩa ambĩrĩirie kũ undermine Rigathĩ wa Gachagua, ndatwĩrire nĩ aramũ undermine, nĩ kwambĩrĩria ambĩrĩirie gwĩka ciĩko, na we wĩ harĩa ũrĩ rĩ, nĩ ũkũhota kũrora na ũgathoma ũkona mũndũ ũyũ nĩ ara undermine kana nĩ arageria kũhũthia na kũnyagia andũ a kĩrĩma na njĩra ya kũ undermine Rigathĩ wa Gachagua. Koguo ũhoro ũcio wa Kiambu, Mheshimiwa Kagombe, ni no nyende gũkwĩra angĩkorwo nĩ ũrona Rũkũ nĩ arahũthĩrwo na nĩ araruta wĩra ũrĩa ũtagĩrĩire, oro nawe nĩ wagĩrĩire nĩ gwĩtĩkĩra ũkuũke ũhoro. Na by the way, ũtanaria icio cia Kiambu, mũndũ ũgwĩtwo Captain Wambugu nĩ akũnyandĩkĩire haha wakũra Mathioya, former MP wa Mathioya, akanjĩra ndĩmũgeithie, na agacoka akanjũria kaĩ Kagombe arahonokire. Ngwĩciria rĩu ingĩrora no kuona akĩnjĩra rĩu nĩ agwa, anjĩra kana nĩ arahonokire, tondũ nĩ ekwarĩtie wega mũno ũhoro ũcio wa Rũkũ, na niĩ ndamũcokeria ndamwĩra ĩtagwo the Ol Kalou effect. Effect ya Ol Kalou nĩ ĩrarehire maũndũ maingĩ thĩinĩ wa bũrũri, na maronania atĩ Mũgĩkũyũ, Mũembu, Mũmĩrũ, Mũtharaka othe nĩ marĩkanĩtie na William Ruto kaimana, na gũtirĩ hĩndĩ makanyitana nake. Na koguo no nyende kuga ũũ, Kagombe, akorwo tũtikwenda gũkorwo twĩna ũhinga, reke tũtigane na ũhoro ũcio wa kũgayania andũ aitũ. Kiambu kĩrĩa mũrenda mwĩ project kana nĩ maendeleo mũrenda, mũnyitane muge ici nĩcio indo iria tũrenda ta andũ a Kiambu, no mũtikauge nĩ mũkweheria Kiambu kuma Mount Kenya. Ndĩngĩehera, tondũ kĩrĩma ti mĩhaka, gũtirĩ hĩndĩ tũngĩeheria. Mũcoki mũndũ ũyũ rĩ, mũthikĩrĩrie mũndũ tondũ ndĩmũĩ kuma reke mũtwarie. Ona ithuĩ tũrĩ andũ a Nyĩrĩ, ona ithuĩ tũrĩ andũ a Nyĩrĩ rĩ, akorwo kũrĩ maendeleo tũrenda rĩ, tũnyitane tũrĩ andũ a Nyĩrĩ, tuge gĩkĩ na gĩkĩ nĩkĩo tũrenda, na tũkorwo tũkĩgucia maendeleo macio, no tũtige kwaria ũhoro wa kwĩyeheria kana kuga atĩ nĩ tũrehera thĩinĩ wa kĩrĩma. Andũ a Tharaka na andũ a Meru na andũ a Embu na andũ a Kĩrĩnyaga, o andũ arĩa othe no mĩona kwĩ hĩndĩ Kĩrĩnyaga nao maugaga nĩ mekwenda gũkorwo mena otho acio maugaga marenda gũkĩregister karũrĩrĩ Mheshimiwa, kao. ngũroraga rĩrĩ, ngũroraga rũhonge rwa ũgayania wa kĩgĩna kũrĩ kaunti itiganĩte, na ndona nĩma kaunti cia Meru, Embu na Tharaka Nithi nĩ itigĩtwo na thutha harĩ ũgayania wa mbeca kuma mwaka wa kĩgĩna wa 2013 2014 nginya 2021 2022. Nĩ mũgeretie gũthikĩrĩria maũndũ marĩa marateta igũrũ rĩamo, tondũ marauga nĩ matigĩtwo na thutha, na nginya ũngĩrora harĩ ũgayania wa mbeca. Ũrarora statistics irĩkũ icio cia kuga nĩ matigĩtwo na Cia thutha? Commission on Revenue Allocation. Commission on Revenue Allocation, kĩgĩna kĩu kĩgayagwo na formula, na formula ĩyo ĩgayagĩrwo kũrĩa Senate, na formula ĩyo ya kũgayania kĩgĩna kĩu ndĩthondekagwo ya Mount Kenya kana ĩrĩ ya regions. Formula ĩyo nĩ formula ĩthondekagĩrwo Senate, na kĩrĩa kĩrabatarania nĩ atĩ Rũkũ rĩu arĩ thirikari-inĩ na twĩna senators, twĩna senator wa Embu, rĩu ndikaga maũndũ macio nĩ ũkĩhota gũithĩria we, nĩ tũrĩ na senator wa kũrĩa Meru, na nĩ tũrĩ na maseneta maya mangĩ. Rĩrĩa formula ya CRA ĩrathondekwo kũrĩa bunge, hau niho mekũbatara gũkorwo makĩng'ang'ana nĩgetha formula ĩyo ĩkorwo ĩkĩmafavor. But in terms of maũndũ maya mangĩ ma project rĩ, mũndũ ta Rũkũ marauga atĩ matikuma thirikari nĩgetha mathiĩ na mbere na kũheo projects na mathiĩ na mbere na kũrutĩrwo wĩra. Ũkarigwo atĩrĩrĩ, o rĩrĩa ũrauga ũguo mũtikuma thirikari nĩgetha mũrutĩrwo wĩra nĩ William Ruto rĩ, oho noho ningĩ ũracoka ũgathiĩ kuga atĩ nĩ mũrahatĩrĩrio, nĩ mũkwĩyeheria Nĩgetha mũtige kũhatĩrĩrio. We ũrĩ thirikari-inĩ rũkũ, ndũgucĩrie andũ a mbere, andũ a Embu, indo iria ũramerĩra na ũrauga irĩ thirikari-inĩ. Ũtige gũka kwambĩrĩria gwĩkĩra maũndũ mangĩ matarĩ ho. Ithuĩ tũrĩ andũ a Mount Kenya, kĩrĩa tũreka nĩ kũgeria kwĩnyitithania makĩria na kũnyitithania nginyagia areas iria ingĩ tũngĩhota kũnyitana nacio. Rĩu nĩ ũramenya nĩ kũrĩ na andũ tũreta Mount Kenya South na Mount Kenya East na Mount Kenya West. Acio othe tũrenda kũnyitithania korwo ĩrĩ block ĩmwe, tũrĩaragia na ruga ĩmwe. Mount Kenya South nĩ kuma kũrĩa Ukambani, na nĩ ũĩ nĩ twathondekire nginyagia ũndũ tũkiuga hena kĩndũ gĩtagwo GEMA, na maũndũ maya William Ruto amaiguaga akaruzi kiro 5 thĩinĩ wa wiki ĩyo, aigua ũhoro ũcio nĩ ũrathiĩ na mbere. Ndũĩ nĩ Kagombe nĩ ekwarangĩtie. Koguo nĩ ũkũbatara nĩ ũndũ wa mathaa, na nĩ wega mũcoki ĩno ĩtuĩke yaku, ĩtige gũtuĩka ya Kagucia. Nĩ wega ũtuĩke nĩwe moderator. Nĩngwenda kuga atĩrĩrĩ, GEMA ĩno tũrathondeka tũreheririe harĩa ũguo ĩrarĩ Gĩkũyũ Aembu Meru Association, harĩa mũico association tũramĩ replace na Akamba, nĩgetha tũrehe mũikamba. Rĩu nĩgetha tũkorwo tũrĩ ngurubu ĩmwe ĩna hinya wa mũgambo, tondũ ona ũngĩkĩyũria rĩ, nĩkĩĩ kĩratũma William Ruto ende tũgayane? Arenda tũgayane nĩgetha tũkorwo tũtarĩ na hinya, tondũ nĩ tugaga hinya witũ nĩguo ũrũmwe, I mean ũrũmwe witũ nĩguo hinya witũ. Arenda tũkorwo tũtarĩ na bargain in future, tondũ thaa ici ũguo kwaria ũhoro wa ma, ona angĩoya thirikari ono ya thirikari, hinya ũrĩa wĩ Mount Kenya ndangĩhota gũtũigino, na gũtirĩ mũndũ ũngĩũka thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya akorwo akĩiginwo Mount Kenya. The only way kũ make sure atĩ nĩ twatuĩka ignored, kana nĩ twahũthio na nĩ tweherio thĩinĩ wa mathabu ma kĩbũrũri, nĩ weherie Mwembu ũmwĩre werĩ ndũgacoke kwaria na Mũtharaka ona mũtioyaine. Weherie Mũtharaka ũmwĩre werĩ ona ndũgacoke kwaria na Mũmĩrũ ona mũtioyaine. Weherie Mũkĩrĩnyaga ũmwĩre Mũkĩrĩnyaga na Mũnyĩrĩrĩ ona mũtioyaine mũtigacoke kwaria. Ĩyo nĩyo njĩra ĩrĩa ĩhũthũ ĩrĩa arutwo angĩhota kũhũthĩra nĩgetha atweherie, nĩgetha tũgĩtua kwaria ũhoro wa mathabu ma kĩbũrũri tũtigakoragwo tũkĩnyitwo tũrĩ serious tondũ tũtirĩ na numbers. Na hau nĩho atĩ kũrĩ andũ mareherio rĩ, muthenya ira ũrĩ kũrĩa mwena wa Narumoro kũrĩa gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Kieni, na nĩ ũraugire atĩrĩrĩ atĩ mũndũ wothe ũtarĩ wa kĩama kĩa DCP rĩ nĩ atiganwo nake, na ũrauga ona mũndũ angĩgĩa na macakaya hihi andũ no mage ona gũthiĩ macakaya make. Kũu to kũgayania andũ oro ũyũ ũũ mwena ũngĩ ningĩ tũrauga andũ nĩ maragayanio. Ndĩraugire nĩ tũkũ boycott, tondũ William Ruto rĩ nĩ aratũragĩra ciana. Kũ boycott arĩa mataranyita mbaru kĩama kĩa DCP. Kũ boycott andũ arĩa mataranyita kĩama kĩa DCP, kũ boycott andũ arĩa maranyita mbaru mũndũ ũgwĩtwo William Ruto. No makĩrĩ na wĩyathi wa kũnyita mbaru, mena wĩyathi, no rĩu rĩ mũndũ ũgwĩtwo William Ruto ndũgũtwĩta hiti ũcoke ũke ũtũrage, ũcoke ũrehe Ebola Mount Kenya, ũcoke ningĩ ũke ũtũrehere magoti tũtaramenya nĩ manakũ, ũcoke ningĩ ũke ũtũnyite mũmero ũrenda gũtũnina, tũcoke tũtuĩke atĩ tũrĩ arata aku. Ithuĩ tũtirĩ arata aku William Ruto, na tũtigũkũrũmĩrĩra. Na mũndũ ũmwe witũ ũrĩa ũratuĩkania kũnyitanĩra nawe nĩgetha ũtũkandamize. Ta rĩu ũrahũthĩra ambunge aitũ, ũkahũthĩra andũ aitũ gũkorwo makĩrehe goons mathũkangie mawĩra ma andũ aitũ, ũcoke ũnjĩre atĩ nĩ tũgũthiĩ kũhag andũ acio mararuta wĩra ũcio, tũmere nĩ mũraruta wĩra mwega mũno mũrĩ andũ aitũ. Tũrenda kũmwĩra ũũ inyuĩ, inyuĩ mũrahũthĩrwo kũrehe goons na gũka gũthũkia kĩrĩma, inyuĩ mũgũkorwo mwĩna thĩna mũno, na ithe mũtigũkorwo mwĩna thayũ. Tũkũmũ boycott, wakorwo wĩna thĩna we tũrĩambaga gũkwĩra thĩna ũrĩa ũrathondekire kwa ng'ania wambe ũthiĩ ũthondeke guo, tondũ ta rĩu ũguo ũngiuga atĩa tũrarĩ kũrĩa Karau oro andũ aitũ rĩ twarie ũhoro wa marĩ aca reke we twarie mũcoki we reke twarie ũhoro ũyũ tũrarĩ Karau. That's okay, but no reke ndikie point ĩno, reke we nĩwe warehe point ĩno, angĩkorwo ũkĩnjĩtĩte njoke kwĩrorera, angĩkorwo ũkĩnjĩtĩte njoke kwĩrorera, reke nyambe ndikie point ĩno, ũhoro ũcio tũkwaria 10 seconds. Tũrathiĩ kũrĩa Karau, andũ aitũ o ene maroka na makari manene mairũ makuĩte goons na makuĩte borithi iria ikoragwo itirĩinĩtwo gũkorwo irĩ goons, borithi ciĩna mĩcinga, maroka mararatha anake aitũ erĩ marĩ makĩgeria kũgitĩra kura, na matirarĩ na mũcinga na matirarĩ na kahiũ na matirarĩ na kĩndũ, mũraratha anake erĩ mũramoraga. Na wĩra ũyũ ndũnarutwo nĩ andũ angĩ, ũrarutirwo nĩ andũ arĩa marahũthĩrĩtwo marĩ andũ aitũ. Twenda kũmwĩra tũkwaga kũmũ boycott ata inyuĩ, na ithuĩ mũtirĩ thũ citũ inyuĩ, inyuĩ mũrĩ andũ tũgũkorwo tũgĩthema na inyuĩ makĩria. Mũragomba gũkwĩra atĩrĩrĩ mũcoki, niĩ njũĩ Kagucia kahinda karaihu, mĩaka 22 na kĩndũ, na nĩ njũĩ capacity yake, na nĩ njũĩ atĩrĩrĩ ndangĩaria ndeto cia Kiambu, ndangĩithĩria cia Kiambu na ithĩrie cia Nyĩrĩ, koguo reke niĩ njarie ndeto cia Kiambu. No nĩ gũgũcokia ibuku-inĩ rĩa Korinitho wa mbere 8 na 10 Muthure mutheru Paũlũ andĩkĩire andũ a Korintho akĩũria ũhoro wa rĩrĩ wa kũrĩa nyama iria cia njino cirutĩirwo magongona ngai iria itarĩ ngai ya Jakubu. Akĩmũria atĩrĩrĩ, ha ũhoro wa kũrĩa nyama ici tondũ itirutĩirwo ngai rĩ, twĩke atĩa? Akamera atĩrĩrĩ, itikoragwo na meaning, no ũngĩkorwo ũikarĩte na mũndũ wa ngoro hũthũ ta kagucia rĩ, tiga kũrĩa akĩonaga, tondũ nĩ ũkũmũruta wega-inĩ wa Ngai. Angĩkorwo ndangĩhota kũnyita maũndũ ma concept ya ĩrĩa twaragia ũhoro wayo ya Kiambu rĩ, no tũtigane nayo nĩ ũndũ wa andũ a ngoro hũthũ na andũ arĩa mena mwĩcirĩrie ũcio, nĩgetha twambe tũgitĩre kĩrĩma. Na ithuĩ rĩ, we will be willing gũtiganĩria ona maũndũ mo ona me mega, even a noble cause, angĩkorwo andũ arĩa twĩ nao tũrathiĩ thabarĩ matiranyita, andũ arĩa tũciaranĩirwo nao rĩ, angĩkorwo matiranyita ũritũ ũrĩa wĩho wa gũtigithũkania kĩa ũhoro wa politics na economics rĩ, no twambe tũtigane naguo. Because ũndũ ũrĩa ngwenda wambe ũnyite haha itarathiĩ ũhoro ũcio ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ, kĩrĩa gĩtũmaga tũkorwo twĩna icunjĩ twerekeire gũikĩria, kĩrĩa gĩtũmaga tũkorwo twĩna icunjĩ ngũrani cia representation, nĩgetha ũkaingĩhia o ũrĩa mwĩna constituencies nyingĩ kwanyu, noguo mũkoragwo na ũtonga mũingĩ ũgĩũka umĩte thirikari-inĩ. Ta rĩu CDF, kũndũ kũrĩa kwĩna andũ kwĩna constituencies nyingĩ, nĩkuo mbeca iria nyingĩ cia CDF ciĩkaga atĩa? Kũndũ kũrĩa kwĩna counties nyingĩ, nĩkuo mbeca iria nyingĩ ciũkaga cigeka atĩa? Cikaingĩra. Na nĩ ngwendaga gũkũhe ũhoro wa Ta rĩu cia Kiambu nĩ maita merĩ ma cia Nyĩrĩ. No nĩ ũndũ wa andũ arĩa mekuo. Na nĩkĩo ngwendaga gũkwĩra atĩrĩrĩ, ithuĩ nĩ tũrĩ andũ makoragwo Lamu, for instance, na nĩ Agĩkũyũ. No ndũngiuga atĩ tondũ ũtonga nĩ warehwo kana barabara nĩ cioka Nyĩrĩ rĩ, andũ a Lamu tondũ nĩ Agĩkũyũ matiganwo nao nĩ magĩa kĩ? So ũhoro wa distribution ya resources rĩ, is something that we'll need to see. Na nĩ ũhoro ũkoretwo kuo mũnene mũno ona warehetwo nĩ BBI, waragia ũhoro wa one man, one shilling. Tondũ ũhoro wa kũgucia ũtonga wa bũrũri mũũrehe gũkũ rĩ, it is not political. That is now, it is political, but it is very different from maũndũ maya mangĩ marĩa twĩkirie kura na ũrĩa twĩkire maũndũ maya mangĩ. Harĩa ndĩrauga ũhoro wa rũkũ rĩ, araria maũndũ age pronouns, ũhoro wa kuga atĩrĩrĩ, atĩ andũ arĩa nĩ thũ citũ. Ithuĩ hatirĩ handũ, Kiambu hatirĩ handũ akauga atĩ inyuĩ ona mũtituku, ũngĩthikĩrĩria mĩario ĩrĩa rĩu wĩ kũrĩa ĩrĩa ĩracũngĩra kuga atĩrĩrĩ, nĩ tarĩ indo ciao ciregaga gũtwarwo kwao, igatwarwo kĩ? Igatwarwo Kiambu kana Nyĩrĩ. Ithuĩ hatirĩ handũ Kiambu tugaga atĩrĩrĩ, atĩ andũ a Nyĩrĩ nĩ maratonga gũtũkĩra kana nĩ marona itĩ kana nĩ mare. No, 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 no. We're just saying the same way tũkoragwo na region ĩtagwo Nairobi na tũkoragwo gũkũ Nairobi ithuĩ. Na Nairobi ĩ ika rĩ. Koguo hena ngũrani ya ũrĩa maugaga na ũrĩa ũhoro wa mbeca. Na nĩkĩo ndauga atĩrĩrĩ, angĩkorwo kagucia na andũ arĩa menao matikũ understand rĩ, ithuĩ tũrĩ andũ a Kiambu no twambe tũtigane na ũhoro ũcio nĩ ũndũ wa andũ arĩa a ngoro hũthũ na andũ arĩa mena mĩonere ngũrani. Tondũ ithuĩ rĩ, tũrĩ Agĩkũyũ rĩ, wendi witũ nĩ atĩ kĩrĩma gĩkorwo gĩkĩ gĩkĩmwe. Asante. Thank you mũno mheshimiwa. Reke twamba tũikĩrie hanini nĩgetha gũkinya haha tũkinyĩte tũkũmenyithie marĩa tũrathiĩ na mbere na gũkũharĩrĩria marĩa megũgũkinyĩra ona cihanda thaa 3, no tũgũcoka tũcokererie kahinda gatarĩ haraya. Kambuni ya mũtigithia wa andũ ĩrĩa ĩkoretwo wĩra-inĩ wa kwendia mĩgũnda makĩria ya mĩaka 40 nĩrenda kũmenyithia customers ayo atĩ arĩa matarĩ na title deeds mamacererwo wabici-inĩ yao ĩrĩa ĩkoragwo nyũmba ya Kimathi House second floor matungatĩrwo nĩguo magĩe na titles ciao. Mahingũraga wabici mĩthenya yothe ya wĩra kuma Jumatatũ nginya Juma. Namba ciao cia thimũ nĩ 0723 703 211 kana 0735 744 310. Kwĩgĩra irĩkanĩro ta rũgambi rwa thimũ yaku, hihinya star 860 star 415 hash. Kai, kai, nĩ thengio nĩ kũhe mũthuri mwega na kũndua rũbaru rwake nĩgetha rĩu tũramatage indo iria ciothe ũgũtũhe. Ta rora ũyũ rĩu nĩ mũgũnda wa Edeni. Ũyũ ti mũgũnda wa Edeni, Ũyũ nĩ mũgũnda wa Fahari Homes na gũkũ gwĩtagwo Juja Farm. Ambugi rĩu nĩ mwakinya kũrĩa kuo oguo mũraiguĩte nĩ muona nĩguo kũhuana maĩ na thitima nĩ muona ciekuo nacio beacon ciĩkĩrĩtwo wega ironania okĩa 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 nayo barabara ya rami ĩno ĩrakwo ĩkũgerwo haha hakuhĩ na mũgũnda na mburoti ici ciina ready title deed thogora nĩ kuma 499,000. Wakorwo na kĩũria ũka tũgũcokerie ũkĩonaga tũhũrĩre thimũ namba 0704 000 111 kana tũcere Kamakis Neighbors Building, third floor, office number T7. Marĩa tũkũharĩrĩirie kĩrĩrĩmbĩ hwaĩ-inĩ. Itũũra rĩa Kĩmbĩmbĩ gũcakaya andũ anana arĩa marakuĩrĩire mũtino-inĩ wa barabara. Sisi watu ya Kenya hatutaki vision, tunataka vitendo. Mambo ya doto hatutaki. Mtu akitaka kuota ataota kwake, si ndio? Sisi tunataka vitendo. Sasa ako pale nyumbani analia. Sasa hao watu ya Rift Valley wanamdanganya, oh, rais uko na umaarufu, oh, utarudi. Kwanza hapa mlimani kuna kura atapata? Iko kura atapata? Gachagua kũnyũrũria kĩoneki gĩa President Ruto akiuga andũ marenda ciĩko ti ciĩranĩro. It is time as a nation that we sit together and agree on where Kenya must be in this generation. Na President Ruto kuga kĩoneki gĩa kũgacĩrithia bũrũri no mũhaka gĩkinyanĩre. Welcome to the new age, to the new age. Welcome to the new age, to the new age. Whoa, whoa. Every night of my life, I wanna feel your heartbeat in the darkness next to mine. Twacokerie ngatho cia mwanya twacokeria itĩna rĩa mũthia. Mheshimiwa GG, no nginya mũndũ akorwo thirikari-inĩ, mũtongoria akorwo thirikari-inĩ nĩgetha mũingĩ wa gĩcigo gĩake ũkorwo ũkĩamũkĩra mĩbango kana motungata ma ũthii wa na mbere, tondũ kaũndũ gakoretwo gagaikio haha na harĩa atĩ ũkai thirikari-inĩ nĩgetha mũkorwo mũkĩamũkĩra mĩbango ya ũthii wa na mbere. Ũndũ ũcio nĩ ũrakũhanĩkĩra we tondũ kwa ihinda rĩrĩ ũkĩrĩ moho-inĩ wa UDA? Ũhoro ũrĩa wa ma rĩ, mũcoki nĩ atĩrĩrĩ, na nĩ ngũkũhe mũhano. Ũhoro wa kwĩ watho ũrĩa ũkoragwo ũhana na watho kwĩ ũrĩa wagĩrĩirwo gũkorwo ũhana. Ona siasa nĩ irĩ ũrĩa ciagĩrĩirwo gũkorwo ihana na ũrĩa cikoragwo ihana. Ũhoro wa ma nĩ atĩrĩrĩ, maendeleo ma bũrũri rĩ, in as much as harĩa katiba-inĩ makoragwo mekĩrĩtwo nĩ haki, no ũrĩa mekĩkaga nĩ atĩ kũbatara mũndũ ũrabatara gũteng'ateng'era kidogo, na nĩkĩo twethaga thirikari. Nĩkĩo ũyũ marauga 2027 nĩ marenda thirikari, nĩkĩo Rigathĩ wa Gachagua arenda thirikari ĩmũkuhĩrĩrie nĩgetha kĩrĩma kĩagĩre, na nĩguo tũrenda 27 rĩ, ona andũ mũndũ wothe ethaga thirikari nĩgetha ĩmũkuhĩrĩrie. That's number one. Na ngĩkwĩra ũthiaga opposition nĩ bahati, nĩ gwĩkora bahati mbaya. Gũtirĩ mũndũ ũthiaga gĩthurano abangĩte atĩ ndathiĩ nĩgetha ngakorwo ndĩ opposition, because ndenda twĩyũrie kĩũria kĩmwe, na tondũ tũraria rũthiomi rwitũ tũtigũkĩanĩrĩra mĩatũ, no wĩyũrie atĩrĩrĩ, ta rĩu rĩrĩa Kibaki arĩ president rĩ, bara mbeca iria kĩndũ kĩrĩa oĩkaine nakĩo kĩnene mũno ekire nĩ gũthondeka bara ya kuma Nairobi ĩrorete kwa andũ aitũ. Korwo nĩ gwekirwo vote ya priorities cia indo rĩ, kwĩ andũ mangĩaugire bara ĩrĩa priority nene mũno nĩ bara ĩno ya kuma Nairobi ĩthiĩte Gĩthumo kana ĩthiĩte Maraba nĩ ũndũ wa indo iria ĩkuaga, kana ya Mombatha. No akiuga kwamba gũthondeka ĩrĩkũ? Mũnene ũgwĩtwo Uhuru wa Kenyatta rĩ, augire ekwamba gũthondeka barabara cia Mau Mau, na barabara cia Mau Mau ciathiĩte kũrĩ andũ arĩkũ na ti kũrĩ andũ aitũ. Ti kuga atĩ na nĩkĩo, so therefore wa mbere tũtikehenie, ũyũ no kwĩhenia nĩ kũũru mũno. Proximity to power must count for something, tondũ arĩrĩ nake egwĩka atĩ kana rĩu rĩ agakinyĩrĩrwo kũ njoya na mũthece rĩ ndĩoyagĩra ĩrĩa ĩngĩ. Na niĩ tũkĩaria ũhoro, na nĩkĩo ngwĩrire itanamba kwaria ndeto cia kũrĩa Mathĩra na kũrĩa kwa mũthuri ũgwĩtwo Kagucia rĩ, nyambaga kwaria cia Gatũndũ. Tũkĩaria ũhoro wa bara rĩ, Ũraigua haha akĩka introduction rĩ, aririe ũhoro wa tũcagi tũcigĩrĩra twa kwao, ndanaria ũhoro wa andũ a mũmbũ-inĩ, ndanaria ũhoro wa andũ a Gathage, tondũ andũ a Gathage rĩu nĩ niĩ na niĩ hang'anie nao, na ndanaria ũndũ ũhoro wa andũ a Kahũgũ-inĩ, tondũ aria ũhoro wa andũ a kĩ. So thirikari rĩ, tũgĩetha gĩtĩ gĩa thirikari rĩ, mũndũ ethaga thirikari nĩkĩ kwĩna mũgucanio? Mũgucanio ũyũ nĩ wa kĩ? Mũgucanio ũyũ rĩ, tũkĩaria tũrĩ andũ a kĩrĩma rĩ, tũrauga tũrĩ a kĩrĩma nĩkĩ? Na nĩ tũrenda thirikari, tũrauga ũguo nĩkĩ? Tondũ nĩtũrenda gũkuhĩrĩria proximity to power. Na tũtige kũhenania. Proximity to power is very very important because gĩtũmi nĩ gĩkĩ, ndundu ĩrĩa ĩraikara ũguo ũkarĩrĩria ũhoro wa barabara, ĩ tondũ mabata ma bara ĩno rĩ, ũngĩrora budget ĩrĩa twĩnayo rĩ, twĩna milioni 700, bilioni 700 cia gwĩka ũthii wa na mbere. No ũngĩtua kũrora bara iria cingĩbatara gwĩkĩrwo rami ciothe, nginya icio ũrauga ũhoro wa kũu Turkana na kũrĩa kũngĩ rĩ, we probably need 100 trillion nĩgetha barabara ciothe ciĩkwo atĩa. Rĩu icio tondũ nĩ bilioni 700 rĩ, ndũĩ itihingagia mbugi, no no nginya ũhakikisha yaku rĩ nĩ yagĩa mbugi. Aya, thank you mheshimiwa. Mheshimiwa Kagucia, tũgwĩka atĩa angĩkorwo tondũ rĩu igua ũrĩa mheshimiwa araria haha rĩ, ũhoro wĩgiĩ andũ gũkorwo magĩkuhĩrĩria thirikari nĩgetha makorwo magĩkinyĩrwo nĩ ũthii wa na mbere rĩ, mĩaka na devolution yokire nĩgetha ĩkorwo ĩkĩgeria gũtwara resources kana ũthii wa na mbere kũrĩ mũingĩ kũrĩa macinani rĩ, ũndũ ũcio nĩ ũkinyanĩire? Thengiũ. Wa mbere ndamba ndarora ndona Meru manyitaga mbeca nyingĩ gũkĩra Nyeri County, ũngĩrora thĩinĩ wa ithabu rĩrĩa CRA, koguo no ũkũbatara kũrora rekondi ciaku wega. Ndigwĩciria icio nĩ iratwarana tondũ ici nĩ cia kuma 2013 2014 gũkinya 2021 2022, ndinakinyia mwaka ũyũ wa last year. Ona period ĩyo yothe rĩ, Meru County mamũkĩrĩte mbeca makĩria ya maita merĩ ma Nyeri County. Meru marĩ na 65 billion, Nyeri marĩ na 43.6. That is it. Yeah, mamũkĩrĩte mbeca nyingĩ gũkĩra Nyeri County. Ona Embu County nĩ mamũkĩrĩte mbeca nyingĩ gũkĩra Nyeri County. Koguo ũhoro wa kuga atĩ Meru na Embu atĩ nĩ maramũkĩra mbeca nyingĩ, ona Meru yamũkĩrĩte nyingĩ gũkĩra Murang'a, mamũkĩrĩte nyingĩ gũkĩra Kirinyaga, mamũkĩrĩte nyingĩ gũkĩra Nyandarua. Andũ arĩa mamacindĩte kĩmbeca no Kiambu. Kuma Kiambu arĩa next thĩinĩ wa Mount Kenya kuona mbeca nyingĩ nĩ Meru. Koguo analogy ya atĩ nĩ maraga mbeca tondũ marĩ east kana west, hau hatirĩ na ũhoro wa ma. Ũhoro wa ma nĩ atĩ kũndũ guothe nĩ kũramũkĩra mbeca. Njuge njuge mũndũ ũgwĩtwo Kagombe nĩ njiguire auga atĩ arora capacity yakwa nĩ arona tondũ nĩ anjũĩ mĩaka 22, na nĩ Kagombe nĩ tũyaine nake mĩaka mĩingĩ na tũrĩ ũrata. Arakiuga capacity yakwa nĩ amĩũĩ, atĩ capacity yakwa ndĩngĩhota kũhotanĩria maũndũ ma mũkũrũ-inĩ na ma Kiambu. No at least Kagombe onakorwo capacity yakwa ti nene ũguo mũno nĩ ũramĩona rĩ, at least na capacity ĩyo rĩ, nĩ hotete gũkorwo ngĩmenya harĩa mũndũ ũgwĩtwo William Ruto arahũthĩra andũ aitũ na harĩa aratũhũthĩra na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire, na ngakorwo hotete kwĩyeheria thĩinĩ wa andũ arĩa mangĩkorwo makĩhũthĩrwo nĩ William Ruto. Na niĩ Kagombe ndirauga nĩ ũrahũthĩrwo, ona ndirauga ũrĩ wahũthĩrwo, no nĩ ngwenda ũrore wega makĩria ũhoro ũcio wa kuga atĩ andũ a Kiambu no makorwo makĩyeheria kuma ũrũmwe-inĩ wa Mount Kenya atĩ nĩgetha mahote gũkorwo magĩka bargain yao. Ndimenya kĩo kĩu gĩa kwĩyeheria, ũhoro wa kwĩyeheria rĩ, na ndakorwo ndacokera rĩ, ndiramenya mũndũ ũkĩrĩa aroria andũ a Kiambu. Ndiramenya kĩrĩa aroria ũhoro ũcio ngwĩcirĩtie nĩtũkũrĩkĩtie. Ũhoro wa capacity, Kagombe ona capacity yakwa ĩkĩrĩ nini ũguo mũno rĩ, nĩ ĩrahota kũmenya atĩrĩrĩ, mũrĩ twĩ hamwe tũnyitanĩrĩte ũguo rĩ, nĩrĩo Kiambu ĩngĩhota kuona indo nyingĩ, na nĩrĩo ĩngĩhota kũ-bargain nginyagia ĩheo extra constituencies, ti ĩyeheretie rĩo ika. Twĩ hamwe ithuothe rĩ, Rigathĩ wa Gachagua akĩruruma ũguo akauga tũrenda constituency ingĩ tofauti na ingĩ makĩria rĩ, hĩndĩ ĩyo nĩrĩo ũhoro ũcio ũngĩhoteka kuoneka. No ningĩ rĩ, capacity yakwa no korwo ndĩkĩrĩ nene mũno. Rĩu rĩ, reke tũke ũhoro wa gũkuhĩrĩria thirikari, njuge ũũ. Ordinarily gũkuhĩrĩria gwa thirikari nĩ gũteithagia andũ kuona maendeleo ma naihenya, no ti thirikari ya William Ruto. Thirikari ya William Ruto nĩ ya mwĩhoko, nĩ ya iroto, ũcio ũraigua akiuga nĩ ararota. Thirikari ya William Ruto nĩ ya gũikara ũkĩhenagio, kwĩrĩrwo gũtagakinya. Ta rĩu he mũndũ ũranjĩra akanjĩra, nĩ mũndũ wa kũrĩa Othaya, aranjĩra nĩ wa kũrĩa Cinga, akanjĩra Kagucia thirikari ĩno ya William Ruto ĩkoretwo ĩgĩtũhenia mũno ũhoro wa barabara ĩno ya Karũthi, na barabara ĩyo ya Karũthi ĩcokaga ĩgathirĩra mũkũrwe-inĩ. Nĩ ũhoro wa ma, nĩ thirikari ya maheni. Ũngĩũria mheshimiwa Kagombe aho mũrie maũndũ marĩa mothe ekĩirwo nĩ thirikari ĩno ya William Ruto, agĩkompea na maũndũ marĩa Uhuru Kenyatta ekire nginyagia ona mĩaka yake ya mbere 5, ũngĩmaka mũno tondũ nĩ thirikari ĩkoretwo ĩna maheni maingĩ mũno kũrĩ andũ aitũ. Andũ aitũ maigĩtwo na mwĩhoko, mwĩhoko ũtagakinyanĩra. Tũtũraga tũigĩirwo karoti ũguo, andũ marũmagĩrĩra karoti ĩyo. Na njoke njuge Ũrĩa menyete thĩinĩ wa nginya thirikari ĩno ya William Ruto rĩ, ndamenyaga nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere kũu thĩinĩ. We no kwĩranĩra enaragĩra, na nĩkorwo nageranagĩra maũndũ nginya matagakinya. William Ruto nĩ busy mũno akĩhang'ania na biacara na mbeca cia gwĩtongia we mwene. Rĩu we wĩ mũmbunge mũgĩ rĩ, nĩ ũkũhota kũingĩra thirikari-inĩ no ũgacomokaga ona kĩndũ. Ta niĩ nĩ hotete gũkorwo ngĩgucĩria andũ a mũkũrũ-inĩ indo nyingĩ thirikari ĩno ya William Ruto, tondũ ndakoragwo kuo. We akoragwo maũndũ akĩhang'ania na ũrĩa mbeca cia SHA ikũmũguna, ũrĩa mbeca cia housing fund ikũmũguna we mwene kĩũmbe. Maũndũ macio nĩmo marĩa we eciragia makĩria. Na nĩ tondũ wa ũguo rĩ, waingĩra gũkũ thirikari-inĩ rĩ, nĩ ũkũhota gũthiĩ ũkagucia kĩndũ, tondũ andũ aya maigĩte meciria mao na kũu. Na koguo njuge mũndũ wĩ thirikari-inĩ nĩ ekũbatara gũkorwo akĩmenya thirikari nĩ nene na nĩ njarie, na thirikari to president, thirikari nĩ nginya department. Koguo angĩkorwo nĩ Thirikari nĩ ũgucagia, ũgai wa to nginya mbeca. mũndũ akorwo thirikari-inĩ. To nginya ũkorwo thirikari-inĩ, tũgucagia ona andũ a mũkũrũ-inĩ makĩũĩ. Mũno wa mũkũrũ-inĩ to indo iria ndĩmagucĩirie ciothe. Ũhoro ũrĩa wĩ wa ma- Na ũhoro wa ma nĩ atĩ gũtirĩ maũndũ makwa ona marĩa mangĩkorwo magĩkwama rĩ, mũkũrũ-inĩ rĩ, ndingiuga atĩ kwĩ maũndũ marakwama atĩ tondũ gũkorwo atĩ ndĩ mwena ũyũ kana ndĩ mwena ũrĩa. Maũndũ marĩa mangĩkorwo magĩkwama kũrĩa nĩ tondũ wa itũmi ingĩ nyingĩ makĩria. Ta rĩu barabara ndĩnayo ya kũrĩa Gĩkondi, contractor we mwene aregete gũka ground, ena mbeca mũhuko. No nĩ aregete gũka ground akauga atĩ ndĩrĩ na baida njega ta baida iria rĩu arona barabara iria arathiĩ gũthondeka kũndũ kũngĩ. So maũndũ ta macio rĩu ũkona nĩmo maratũhe mĩhĩngĩca na nĩ tũgũkĩmenya na tũgũgĩtindĩkana namo. But my friend, the issue is that William Ruto nĩ arahenia andũ aitũ, nĩ aramahũthĩra na njĩra ĩtagĩrĩire, na twarie ũhoro wa ma. William Ruto nĩ aronire nginya ũrĩa kũrathire kũrĩa Karau, ihinda rĩake nĩ rĩkinyĩte mũico. Tũrageria kũrora harĩa akona kura tũkona ndangĩona, na ithuĩ tũrauga nĩ kwĩyandĩkĩte rũthingo-inĩ, mene mene tekeri. Ihinda rĩa William Ruto nĩ rĩkinyĩte mũico, na mũndũ ũgwĩtwo Kagombe, my brother, wĩthare. Thank you. Tegembe ngwĩre ũndũ ũmwe. Ndĩreciria atĩrĩrĩ. Na ũkĩgweta kau ũrenda kũgweta rĩ, ndĩrenda ũcokanĩrie na kĩũria gĩkĩ. Ndienda tũrĩkĩrĩrie tũtarĩrie ũhoro wĩgiĩ kĩoneki kĩrĩa President William Ruto ararĩrĩirie kana areranĩire na arauga ndereti nĩ ĩgũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere. Kĩoneki kĩu itanya rĩakĩo haswa nĩ kĩrĩkũ? Nyambe njuge atĩrĩrĩ, I would think mũndũ ũgwĩtwo Kagucia nĩ arenda gwĩka kĩndũ gĩtagwo shooting yourself in the foot. Tondũ ndagĩkorwo aratwĩra twethe thirikari ya 2027, nĩgetha tũkuhĩrĩrie tũkorwo twĩ thirikari-inĩ ĩyo, na akauga rĩu tume ĩno tũthiĩ ĩno ya 2027, no auge thirikari gũkuhĩrĩria thirikari gũtirĩ ũndũ kugĩte. Ndauga So, thirikari ya but William Ruto rĩu nĩ rĩu nĩ ya ndĩraria, we nĩwaririe. Koguo mũndũ ũcio rĩ, No, no ndũgagĩkĩre ena ciugo mĩario, kanua gakwa. ena mĩario nini, ena mĩario contradictory, ena mĩario ĩrehĩngĩca, tondũ no nginya twĩtĩkanĩrie na cira wa mwega ũgatuo ta wa kĩ, ta wa mũũru. Thirikari kana nĩ njũru ya William Ruto kana nĩ njega, ũrĩa tũrauga nĩ atĩrĩrĩ, proximity to power, proximity to government must count for something. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Ũndũ wa kerĩ, rĩu tũke ũhoro ũcio wa kĩoneki. Ũhoro wa kĩoneki gĩa thirikari rĩ, kĩoneki kĩrĩa tũrarĩ nakĩo Vision 2030 gĩathondeketwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kibaki. Kibaki. But kĩarĩ implementwo nĩ Kibaki na andũ arĩa angĩ othe megũka hau gatagatĩ. Na kĩoneki kĩa bũrũri rĩ, ti kĩa mũndũ kĩũmbe. Kĩoneki nĩ kĩoneki. And you see rĩmwe rĩ, tũtingĩgĩcambia maũndũ mothe. You know? Kĩoneki kĩa bũrũri rĩ, kana tũngĩgathiĩ gĩkorwo kĩoneki kĩu ti kĩega rĩ, thirikari kana o ithuĩ twĩ mbunge na andũ arĩa angĩ tũikare tuone aca ũũ nĩguo ũngĩkwagĩrĩirwo gũthiĩ rĩ, you just improve on that. Na gũtuĩkaga atĩrĩrĩ, every good idea must give way to a better idea. Koguo gĩkorwo kĩoneki kĩa William kĩrĩa araheanire ti kĩega rĩ, then we just need to make it better. O kana ke, but ũndũ ũrĩa tũrauga nĩ atĩ as a country nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo na kũndũ if I mean, ona ũngĩrora rĩu ũrĩa twaragia ũhoro wa Millennium Development Goals, nĩ atĩ andũ othe nĩ makoragwo na kĩoneki ũrauga nĩ tũbangĩte gũthiĩ na kũrĩa. Ona we gwaku mũciĩ nĩ ũkoragwo ũbangĩte he kaũndũ ũgeka, nĩ ũgaka kanyũmba kegega gũkĩra karĩa wĩnako, kana nĩ ũkagũra mũtoka mwega, kana nĩ ũgatwara ciana thukuru njegega, and all those things. Koguo ngauga atĩrĩrĩ, whether it is workable or not, it can only be improved or it gives way to a better idea. But tũtingiuga tũikare tũtarĩ na kĩoneki, tondũ twakinya 2030 tũikare ũguo. Because Kibaki nĩatuonetie atĩrĩrĩ, kũbanga in advance. Na koguo makinya ma Kibaki nĩ kuga atĩrĩrĩ, tondũ ithuĩ niĩ nĩ njĩtĩkĩtie na ũtongoria wa Kibaki na warĩ mwega, na nĩ onanĩtie atĩrĩrĩ atĩ nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩciria ũhoro wa mĩaka mĩrongo ĩtatũ ĩgũka, na president cigana ũna cigũka, na thirikari cigana ũna cigũka, tũgakorwo tũgĩbanga ũhoro wa kĩ wacio. The only thing ngiuga nĩ atĩrĩrĩ, atĩ no rĩ, kĩoneki gĩkĩ kĩraheanio nĩ William Ruto rĩ, ti kĩega, nĩ twethe kĩngĩ kĩegega. But we must always as a country plan forward. Haya. Mheshimiwa, kĩoneki gĩkĩ Mheshimiwa Kagucia, tũngĩramba kũhingia gĩkĩ kĩngĩ, Although gĩkuhĩrĩrie gũkinya mũthia tondũ twagĩtigia mĩaka ĩigana ũna gĩkorwo Tigia mĩaka ĩna out of mĩaka 30. Gĩkorwo Mĩaka 28. Hena mahĩtia mũtongoria wa bũrũri gũkorwo na kĩoneki kĩa rũciũ rwa bũrũri ũcio. Njuge atĩrĩrĩ, maũndũ merĩ. Wa mbere njuge hau ngwaragia ũhoro wa thirikari, njugire ordinarily ũkuhĩrĩirie thirikari nĩ wagĩkorwo ũkĩona maendeleo, no ndauga ti ĩno ya William Ruto, tondũ ĩno ya William Ruto nĩ ya maheni. Ngwĩciria mũndũ ũgwĩtwo Kagombero na capacity ĩyo rĩ, ndekũnyitĩte wega ũrĩa ndĩrauga. Njoke njuge ũũ, ũhoro wa vision ĩno ya mũndũ ũgwĩtwo William Ruto, William Ruto nĩ cornered. Mũndũ ũyũ twamũtandĩka kũrĩa Karau, twamũtindĩka bũrũri wothe wa mũgarũrũka, maũndũ mamũritũhĩra. Rĩu ageria gwĩciria nĩ atige kuga nĩgetha arũgamie debate ĩno ya Karau, na arũgamie debate ya atĩ rĩu nĩ aratuĩkire exposed, atũrĩte ahenanĩtie atĩ nĩ ekũhotana na nĩ akahotana, agatũra ahenanĩtie na 30 40% ya Mount Kenya, na nĩguo atũrĩte erĩtwo nĩ arata ake a Mount Kenya, na ndikuga Kagombe nĩ ũmwe wao. No ihinda rĩrĩ nĩ aratuĩkire exposed kũrĩa Karau, na arona atĩ biũ biũ Mount Kenya nĩ ĩthiĩte na ndĩrĩ nake. Rĩu no nginya angĩrethire kĩũndũ gĩkĩ gĩa gũka kũigĩrĩra kĩa andũ mambĩrĩrie kũ debate na mambĩrĩrie kwarĩrĩria. Nĩ ũraririkana hĩndĩ ĩyo ĩngĩ akomerwo mũno nĩ bũrũri, arehire kĩũndũ oro rĩmwe pa akiuga Singapore, andũ othe makĩambĩrĩria kwaria cia Singapore. William Ruto nĩ mũndũ ũkoragwo agĩtũrora hakiri mũno, atũthomaga hakiri na ageragia kũmanipulate hakiri tũci ta cia ciana. Wega nĩ atĩ andũ a Kenya rĩu nĩ mamũmenyete, maũndũ maya mothe ũraiguire akĩigĩrĩra, and thank God mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua nĩ aranyitĩte mũkwa ũcio wothe, araũrutire wothe, ona ndarigirwo nĩkĩ gĩatũmire William Ruto atinde agĩthoma speech ĩyo yake ya hwaĩ-inĩ. Nĩ gũkanja angĩakanjire atũ save mathaa maitũ na mahinda ta bũrũri, tondũ twaikarire twĩroreire hau, kumbe maũndũ marĩa arauga nĩ marĩa tũgũthomeirwo nĩ Rigathĩ wa Gachagua thaa 8. Rĩu ndĩrenda gũkwĩra maũndũ macio William Ruto arauga ti maũndũ aramaanisha, tondũ ndũngĩkorwo ũra destroy Vision 2030 ĩrĩa yarehirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mwai wa Kibaki, ũcoke ningĩ wambie gũtũiguithia atĩ ũrenda tũikare thĩ tũthondeke Vision 2060, o hĩndĩ ĩrĩa we mwene ũra destroy Vision 2030 na ndũrenda ĩkinyanĩre na nĩ kũmĩthũkangia ũramĩthũkangia. William Ruto ndĩrenda gũkwĩra ũũ, Vision 2060 ĩgathondekwo na ĩkahotekeka ũtarĩ gĩtĩ-inĩ. Wĩ gĩtĩ-inĩ we nĩ kwambũrania ũrambũrania bũrũri, nĩ kũrehe ũrarehe thĩ Vision 2030, na ndũngĩkorwo wĩna moral authority ya kwambĩrĩria kwaria ũhoro wa vision kũrĩ andũ a Kenya ona rĩ kana rĩ. No mũngĩkoya thirikari rĩ, inyuĩ mũtikarĩkĩrĩria kĩoneki gĩa 2030 na mwanjie kĩngĩ No kĩerũ. nginyagia kĩoneki kĩu kĩambĩrĩrie, no andũ a Kenya matingĩambĩrĩria ũhoro wa iroto cia William Ruto rĩrĩa we mwene arathũkangia bũrũri. Kĩrĩa tũgwĩka nĩ atĩ tũgĩthiĩ na mbere, no nginyanagia gũkorwo kwĩna andũ maramaanisha na andũ mena wega wa bũrũri na andũ mena goodwill ya bũrũri, nĩgetha mahote gũkorwo makĩrehe mũingĩ hamwe. Kĩrĩa gũthiĩte na mbere thaa ici nĩ atĩ mũingĩ nĩ wagĩte imani na mũndũ ũgwĩtwo William Ruto, na koguo gũtirĩ ũndũ angĩigĩrĩra thĩinĩ wa metha igũrũ andũ mamwĩtĩkie, Thank you, na Mheshimiwa. gũkorwo arĩ mũndũ wa gũtũhenia na gũtũhũthĩra ũru na gũkorwo akĩonania kwaga wendi mwega kũrĩ andũ a Kenya. Asante. Na kũmahatĩrĩria. Thank you Rĩu nĩ mũno. tondũ wa ũguo William Ruto nĩ wagĩte goodwill na andũ a Kenya. Tiga kũmera ũhoro wa mavision mau manene manene, ũrekererie andũ a Kenya nĩ marĩũka na mathondeke vision yao we ũtarĩ ho. Asante. Wehereire gĩtĩ. Ndagĩka ĩmwe ĩmwe, Mheshimiwa Kagombe, tũkĩrĩkĩrĩria gĩthurano twerekeire, tondũ gũtikĩrĩ mũtongoria ũtendaga gũkorwo agĩcoka gĩturwa-inĩ gĩake rĩ, Mheshimiwa Moses Kuria kwĩ hĩndĩ yaheanĩte mĩario na mwene ni atĩ no akorwo akĩhũranĩra gĩcigo kĩa ũmbunge kana gĩturwa kĩa ũmbunge gĩcigo-inĩ gĩaku kĩa ũmbunge, na kwĩ hĩndĩ mwarĩ arata harĩa kabere, na ũrauga we nĩ wĩharĩirie. Mũkoretwo mũgĩtwarana atĩa na Moses Kuria, na nĩ wĩharĩirie kũng'ethanĩra nake tigiti-inĩ wa kĩama kĩa UDA? Ũcio nĩ ũraria ũhoro wake? Moses Kuria ndimũĩ, former minister ngwĩciria Thirikari-inĩ. nĩ rĩmwe mũndũ nĩ athiaga mũtwe wake ũgathiĩ, ũcio ndiramũmenya. Na mũtari wa President Ruto. Ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga Na ũhoro- mwarĩ ara ti mũrata waku? Aca, niĩ ndirakuona mũrata wĩtagwo ũguo. Ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, nĩ atĩ Gatũndũ rĩ, nĩkuo ndathurirwo nĩ aikari akuo 2022, na ngĩthurwo 2022 rĩ, niĩ hĩndĩ ĩyo twarĩ a kĩama kĩa Jubilee, ndarĩ mũbuati wa kĩama kĩa Jubilee, no nĩ kwarĩ na kĩama kĩngĩ andũ a Gatũndũ monete nĩkĩo kĩega gĩkorwo gĩgĩtwara magĩthura kĩa UDA, na ngĩrũgama na kĩama kĩa UDA na magĩthura na tũgĩtwaranĩte nao ũndũ ũrĩa wagĩrĩire. Nyambe ngwĩre atĩrĩ, ngwĩraga mũndũ ũgwĩtwo mũikia wa kura nĩwe ultimate decision maker, na mũikia wa kura ndekaga mahĩtia, no gwĩka nĩguo gwĩkaga atĩa, we no ũikare hau uge Kagombe ndagĩrĩirwo gũthurwo, ũtuĩte tũgege wĩke atĩa, no mũikia wa kura ũguo ekire nĩwe the final person. Ahana rĩrĩ, ahana mũbĩa, Mũbĩa ndangĩcererwo. Mũngĩũka mũikare mũikare mitha na mitha ndĩrekwo. Mũbĩa mitha nĩ kwa mũrĩa mũbĩa arĩũka. Mũndũ ũcio mũndũ mũikia wa kura ndangĩthiĩ wrong. Rĩu kĩrĩa gwĩkaga nĩ ũkorwo ũkĩmenya atĩrĩrĩ we kana hau mũikia wa kura arenda gũikia rĩ kana we wĩ nake. Okay. And those are- Mũikia wa kura wa Gatundu South arenda atĩa? Ndirĩ ndamũria nĩ ngũmũria wona ndamũria rĩ nĩ ndĩũka hĩndĩ ĩngĩ ngwĩre. Tondũ ndeciria tarĩ tene ndeciria ta ndĩna wĩra mũingĩ mũno wa kũmũrutĩra wamwĩra nyambĩte kũmũria ũhoro wa mwaka ũgũka tondũ mwaka ũgũka rĩ nĩ ũgoka na niĩ kĩrĩa njĩkĩte kawaida rĩ ndiendaga kũhĩka ruo ta Nyagaki tondũ no rũrĩũka. Asante. Na Nyagaki ahĩkire ruo akĩũraga mwana. Thank you mũno. Mheshimiwa ndagĩka yaku ĩmwe na nuthu. No, no ngwenda Na arie ndeto ciake ũyũ Eh, no athiĩ wega kwaria ndeto Gombe, ciakwa no Kagombe. no wega mũndũ wa No wa Kagombe, kũrĩa reke arie reke niĩ ndaria ndeto ciakwa na Gatũndũ ũrĩa arie ũhoro wake na mũkũrũ-inĩ. Ngwaria cia show ĩno we Kagombe rĩrĩa twambĩrĩirie show ĩno rĩ ũtwĩrire atĩ watinda mũcemanio na andũ a Gatũndũ ũkĩmoria mwerekero ũrĩa Njugire andũ a mũciĩ, njugire andũ a nyũmba. Ĩĩ, ndũĩ andũ a mũciĩ Andũ a nyũmba na ndũnamenya kana tũkwaragia Rĩu- ũhoro wa rĩu wa rĩrĩa augire wathoni ũguo- ndĩrenda gũthiĩ rĩrĩa augire kana ũguo rĩ, tũkwaragia ũhoro wa nĩ ngwendaga gũkũririkania hau nĩgetha ũtige kuga atĩ we bwana bwana mũndũ ũgwĩtwo Kagombe andũ a Gatũndũ na tondũ nĩ njũĩ marenda DCP marenda Rigathĩ wa Gachagua matongorie marenda kĩama kĩnyitanĩte na marenda kĩrĩma kĩnyitanĩte. Tũrĩkanĩirwo arĩ No cia mũkũrũ-inĩ. njuge Cia atĩrĩrĩ, Gatũndũ nĩ niĩ ndĩraria. njuge atĩrĩrĩ, Aya. nĩ ndarĩkia icio Kagombe, rĩu nĩ cia mũkũrũ-inĩ. Ĩĩ, no cia Gatũndũ Njuge nĩ niĩ- nĩ mũthenya niĩ wa njũĩ rũciũ ũhoro ũrĩa wacio. njugire, ndĩ kũrĩa Gĩkondi nĩgetha tũrore ũhoro ũcio wa kũregister ciana citũ nĩ tondũ wa program cia gĩthomo. Na njuge ithuĩ tũrĩ andũ a Mount Kenya nĩ tũgũikara tũnyitanĩte tũrĩ handũ hamwe na mũndũ ũgwĩtwo William Ruto tũtiramũthũra na tũtimũthũire atĩ nĩ tondũ wa kũrĩa oimĩte. Andũ a Mount Kenya matirauga matigũcagũra William Ruto nĩ tondũ wa kũrĩa oimĩte na nĩ tondũ wa kabira yake, aca tũtirĩ na thĩna nake. Ona mũthenya wa ira rĩrĩa ndĩraririe ndĩrauga atĩ mũndũ wothe ũranyitanĩra na mũragani akoragwo arĩ mũragani na ti mũrata witũ. Asante. Maũndũ macio tũtirauga atĩ tondũ mũndũ ũcio aumĩte na kuo oimĩte. Tũrauga maũndũ macio nĩ tondũ wa maũndũ marĩa aratwĩka na maũndũ marĩa aratuonia. Thank you. Na mũtigecirie atĩ nĩ gũkorwo gwĩ kũhũthũ. Mũndũ ũrahũthĩrwo nĩ William Ruto gũka kwananga andũ aitũ a Mount Kenya, mũndũ ũrahũthĩrwo gũka kũhũra biacara citũ, tũkũdeal nawe ta na njĩra oro ĩyo ũrĩ. Koguo mũtige kuga atĩ nĩ tũraria atĩ twĩ harsh, mũtige kuga atĩ kũrĩ ciugo tũrekĩra kana tũrongerera. Ũguo tũrauga nĩguo kũrĩ. Thank you, Mheshimiwa. Tũtikũmwĩtĩkĩria Asante. mũkorwo mũkĩhũthĩrwo gũka gũthũkangia andũ aitũ, gũthũkangia indo cia andũ aitũ, kũraga andũ aitũ. Thank you. Mũndũ nĩ aikare na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na kũngĩhoteka andũ nĩ macoke macokie rũĩ mũkaro. Thank you mũno tũrĩkĩrie Mũno kumana na arore mathaa. Yeah. Asanteni sana nĩ gwĩtĩkĩra kũnyitana ithuĩ nĩ ndũmĩrĩri iria cigũkĩte gũkũ nĩ nyingĩ mũno makĩria tũtagũkorwo tũgĩcokia ciothe. Kũrĩ andũ marauga andũ magĩkinyĩrwo nĩ mĩbango ya ũthii wa na mbere rĩ kũrĩ angĩ marauga nĩma gũtirĩ mũndũ ũtendaga gũkorwo arĩ thirikari-inĩ ĩndĩ gũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere. Asanteni sana tukinye hau ageni arĩa tuma nao nĩ mheshimiwa wa mũmbunge wa gĩcigo kĩa mbunge kĩa Mũkũrũ-inĩ kũrĩa thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ, mheshimiwa John Kagucia, thank you mũno, na mheshimiwa GG Kagombe wa kuma kũrĩa gĩcigo kĩa mbunge gĩa Gatundu South thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu, na niĩ njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki na handũ-inĩ harĩa othe matũma kĩrĩrĩmbĩ gĩkĩ gĩgũkinyĩra na njĩra nyoroku arĩ hamwe na ahũri aitũ a mbica erekeri aitũ Karo Kamau na Karo wa nyina wa Beci. Gĩa na ũtukũ mwega, tũcemanie kiumia twerekeire.